go. Utume kuri 20425. We go. Let's go. Wabateire maini. Oikuruke mekuruini. Ona kana utwikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Reke twambe turore maundu uria maikaire. We go driver onboarding. Tathikiriria ndereba agikorwo wi ndereba wa taxi bodaboda ona kana hihi wina ngari yaku ukometi hau parking. Riu kwina njira njeru ya guthondeka mbeca nayo retwo We Go. We Go ni platform area njeru muno irakuwa no ritukio gya kwira-ini na igakuriha uria kwagirire. Ingira thiini wa We Go umuthi utwarithie ngari yaku uri ukwenda no kendere commissions iria njega muno utangiona kundu kungi. Urafatara PSV license, good conduct, insurance ginyaniru, logbook yaku na kibande ukorwo wi muhituki. Ni njira ya mituki huthu na nduraheo turugano. Download We Go orori thiini wa Google Play Store kana App Store kana wandike SMS kiugo We Go na We Go radika WEEGO. Ukuri namba 20425 ona wewe ikie kuo. We Go, let's go, drive smart and more. Na giuma hau nigwenda gukurikania horo wigie Citizen Duka. Turari horo wigie kuri andu aria makoragwo magifanga mahinda mothe. Umuthi ni weekend, kanywaji gekuo muthikiriria mahinda mari mothe. Ungienda gukorwo kigira ni kana 750 kana atia ukuhinya *487*5#. Chagua gin lipa pale karibu na Quickmart no thie woe na ni *487*5#. Uhote gukorwo uikarite wega. Ningi toguo tu wikino ni ya mama soko. Ni turenda gukwenderia kana urenda kugura thukuma, watermelon, marigo maria tugaga ni makuria ciringi 79 hari kilo. Gutire ma excuses ma gwikorwo kiria uru. Hihinya *487*5#. Ushagure fresh deals rehano korwo kioya kure gwa kukimatire gukuhiririe na Citizen Duka tumitaga ni the home of discounts. Uguo niguo kuri reke twambiririe thaici riu. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyaniru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Moruna, kai wina mucemanio wa marori goko gwaku na sifodana heana kimenyithia. We nawe ni wendete micemanio muno. Ici ni rori cia aria moi bata wa nyanya ciakwa cia Rafano F1 kuma gwa Syngenta. Na kai sikere nake ici iratungithania marori goko kuma ngoko na ngoko. Ni nyanya ya kirathi gya gikiro kia iguru. Nyanya ikuheaga magetha ma matunda maingi manene ona ma gikiro kia iguru. Nyanya ihotaga gwitiria mirimu ta bacterial wilt na fusarium. Tuta-ini no ciumia 3 nginyagia 4 ukamitwara mugunda na thutha wa thiku 75 ukanjia kugetha matunda maingi hari o mumera. Ningi magetha matinyihagiria tani 30 nginya 35 hari eka. Na nyanya ya Rafano F1 ni ikaraga ihinda iraya iteguthuka na nditoragio ni tutambi. Undu ungi ni ati Rafano F1 ni nyanya ina riri gukira nyanya ciothe. Koguo thoko customers makoragwo mamietereire na nikio rona rori ciyurite guku gwakwa. Oi, na ngugika ati riu makirehe nginya guku gwakwa. Wekinye Agrovet ni ria gukuhiriirie kana dealer ona kana tuta-ini urie mbeu cia Rafano F1. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyaniru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ thinashara hĩtũkĩtie ndagĩka 15 mũthĩ nĩ mũthenya wa Sunday na nĩ Sunday ya Madaraka tariki 1 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2025. Karibu sana. Nĩtũgũkorwo twĩna senator wa kũrĩa gũgwĩtwo Laikipia etagwo John Kenywa. Tuma tukorwo na Faith Gitao wa kuma kũrĩa Nyandarua County na tukorwo na mheshimiwa Gigi Kagombe kuma kũrĩa gũgwĩtwo Gatondo South. Karibu sana mheshimiwa, kurathi atia? Asante sana, ni ndithayo. Twitirio wega. Yes. Tukuria Githumo. Ni Migori kana Homa Bay. Homa Bay. Kuma na igongona. Ya wogi kugwira muthenya uyu omothe wa Madaraka. Ni muthenya mwega. Tukirikana ria twakihirwo Madaraka. Yes. Na ni wega tugakorwo tugicokia maitho na thutha tukeuria
kana thigũkũ ici tũgĩ celebrate o ũguo kana nĩ kuona gĩtũmi tondũ ngĩũria hĩndĩ ya Madaraka kwari kuga atĩa gũtuĩka nĩ twetĩkĩrio gũkorwo rĩu nĩ tũreyathĩte nĩ wega gwĩthuthuria kwĩũria wĩyathi ũcio twagĩire rĩ na kwĩyatha kũu twagĩire nakuo rĩ kwĩna ũguni kana no maũndũ kwarehire moru gũkĩra marĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo kana aspirations kana iroto kana matanya ma andũ arĩa marwa a maithe maitũ na aguka rĩ magĩtia wĩyathi ũcio na magĩoya Madaraka mau rĩ maũndũ marĩa mendaga twĩke rĩ nĩmo tũreka kana tũreka maũndũ mangĩ marĩa matarĩ mo koguo nĩ tũkwenda kwĩyũragia ciũria icio tondũ gwĩciria kaingĩ nĩ gũtuĩkaga mũndũ utaramenya kuria umite ni hinya muno amenye kuria arathi so therefore nyambe ngigeithia andu na muthikiriria wothe wa kuria gwitu Gatundu ya muhuro ajiririo ni airitu nyuma nao haria ndatiga handu makirorera mauga ati nimekwirora kibindi giki megwitwo Makena na mundu gwitwo Nyokabi airitu akwa he handu tu mugo mauga ndatiga merorire uguo YouTube metereire no roringire na mageithia muno njoke ngeithia andu kuria Karatu kuria Gitwe kuria Kagema tũrae na ukimya kiu githiru tukiruguria barabara ya kuria Kagema guthii Karatu iregerete haria Karatu Stadium ndimegwetete maita maingi muno haha na igua ngiurio kaingi na kaingi na kiumya githiru ndaugire wiki ino yoka ni kwanjiriria na nima ni turathire turaruguria na contractor site na ni aruta wira mwega acoka mahonia gucoka thie kuria gwetagwo kwa Kimanga athii uguo nginya Kahugo-ini aikoke Gathage acoke akira hangi ha Magemio tugithii uguo turutite wira na maundu mau ri macio magwaka barabara ri macio magwaka damu cia maĩ ri macio maguthondeka tarire tũrarĩ na PS wa ugwitwo Kimotho wa irrigation tukiarĩrĩria damu ya kuria Rwabura ya kurima yagirwo kweki handũ wothe Gatundu maĩ ma kurima kuko maundu macio nĩ mũndũ ugatiriri tuge celebrate Madaraka ni dina I am a proud man umuthi tuge celebrate Madaraka rĩrĩa tuma ku launch barabara nigetha andu itumathie thoko na njira ina mutaratara mwega nigetha avocado ciao mikorofia yao marigo mao mbembe ciao indo cia mugunda nyeni na mboga na indo iria ingi na iria na cai na kahua cikona gundu gwa kugerera tondu handu hau haragia athii na njira nene muno koguo nimegũikara mena thayo koguo akiuga twina gitumi gia gukenerera Madaraka twikuria Gatundu amongst many other things tukoretwo tugika of course no akirikana hĩndĩ turari kuria kiumia kiu noguo turarikire kuheana basari twarikiriirie kuria mwena wa Muthega kana wodi ya Ng'enda na andu matanyihirie 11,000 arutwo magikenerera kana magikorwo makigunika na basari koguo twina makinya magukorwo tukirahira muthenya wa Madaraka ngwenda kuria kiuria kimwe tene ni ndonaga tugikura ni twahotaga kuina rwimbo rwa bururi ni twahotaga gukorwo twendete bururi na ni ngurikana gatiba ĩrĩa kana BBI ni aragio horo wigie national ethos na maundu mangĩ ta macio hihi ta bururi ni tukoretwo twi proud citizen hihi ta bururi ni tukoretwo twi wananchi wazalendo nginya haria tukinyite ndĩreciria atĩrĩrĩ by the way Jeff na ndiko kaingĩ haha platform ĩno nĩ njugĩte atĩ tũtirĩ na bũrũri ũngĩ tiga ũyũ na atĩ ona gũthiĩte maũndũ mahana atĩa kana atĩa tondũ tũtingĩhota gũthama ithuothe gũkũ no nginya tũgakoragwo in fact ona ndĩrauga atĩrĩrĩ Jeff na nĩ ngũpush atĩ gĩthomo kĩa mweno CBC rĩ haria CBA rwino yeto CBA haria Gaturu haria mwana njagĩrĩria gũthoma rĩ no nginya tũkoragwo na twethe ataramu matwire ũrĩa tũrĩbundithagia ciana kĩndũ gĩtagwo uzalendo ĩtondũ ngĩũria Jeffrey thaa icio ngĩũria mũndũ kana kawanu ũkorie John 3:16 ukereka kugire gicunje kia Biblia nigekuga tondu gabundithirio gekaro kege gabundithio ati Biblia ni njaga na Ngai ni mwega na ki tondu guthomithio tondu na wathi kuria kale kage kamuithiramu ri na kuge gukuhe Quran o uguo kaigana ati no rithuiri ni twaregire guthomithia ciana uhoro wa uzalendo kwenda bururi na nikio ndĩrauga atiriri ungira maundu maria marekika guku ri ni ukuona andu aria mari kuo twina emotions na twina mayo no ndĩreciria tatumaroretie njĩra ĩrĩa tarĩyo tondu tariu ri
nĩndĩrakenio nĩ ayuthi anake maretwo Gen Z. Yes. Tondũ he kaũndũ marauga atĩrĩrĩ, they want to participate thĩinĩ wa civic duties cia bũrũri ũyũ, atĩ nĩ marenda ku participate maũndũ-inĩ ma bũrũri, nĩ marenda gũkorwo me hau thĩinĩ, wanataka kuhusika. Yes. No rũgoria atĩrĩrĩ, nĩ marahusika na njĩra ĩrĩa ya gwaka bũrũri kĩa biũ, kana nĩ tumĩte mũkaro tũgathiĩ na kũndũ kũngĩ. Tondũ ũmenye atĩrĩrĩ, wanona ithako rĩgĩthakwo nĩ twana ihenya rĩa kamũtĩ, kana kanini gakanengerwo kamũtĩ gakanjia gũcoka na kũrĩa mekumĩte, na nĩ karateng'era biũ, no kena mayũ karateng'era kũrĩa gũtagĩrĩire, no karateng'era kũrĩa gũtĩkĩte atĩa gũtagĩrĩire. Ndĩreciria atĩrĩrĩ, he handũ hahĩtanire mũndũ gwĩtwo Jeff, na harĩa hahĩtanire nĩ atĩrĩrĩ, nĩ twagĩire na kĩndũ gĩtagwo mistrust no tongoria. Koguo rĩ, kaingĩ na mistrust ĩno ndĩũkĩte ũguo just for the sake of it. Ũmenye nĩ twaikara kahinda gatarĩ na democracy, kahinda karaihu mũno ka mĩaka 24 ya Moi, na ona mĩaka ĩrĩ 17 ya Kenyatta rĩ, ona ndĩarĩ na a lot of democracy, na mĩaka ĩrĩ yarĩ hau mbere ya mũkoroni rĩ, ona ndĩarĩ na a lot of democracy. Koguo rĩ, rĩrĩa twakinyire handũ gwĩtuĩka atĩ nĩ honeka kanya 2002 atĩ no tũcenjie rĩ, atĩ na tuhote na 2010 gwĩtuĩka atĩ twekĩra katiba itũ, tũriugaga rĩu nĩ ithuĩ tũriugaga na katiba kĩanjĩrĩrie kiuga nĩ hinya wĩ moko-inĩ maitũ rĩ. Ngwĩciria twagĩire na excitement nyingĩ, na tũkĩaga kũmenya atĩrĩrĩ atĩ ona tũkĩrũaga rĩ, ona twĩna mayũ maya twĩnamo rĩ, no nginya tũmerekerie njĩra ĩrĩa ĩkĩte atĩa yagĩrĩire. Gĩtũmi ta kĩmwe ngwĩre, ũngĩciria ũhoro wa employment, na kaũndũ gaka nĩ ngwĩrĩte hĩndĩ ĩngĩ, maũndũ marĩa twaragĩrĩria ũhoro wa mũrĩ, na ndirauga thirikari ndĩkaigwo on its toes. Thirikari no nginya ĩkorwo na wĩigĩrĩrĩki, na no nginya ĩrorwo, na no nginya ĩputwo in check nĩ andũ arĩa mekĩte atĩa, nĩ mũingĩ, na nĩ mũingĩ, na nĩkĩo tũthiaga gũthurana, no nginya tuige thirikari in check, tondũ tũtingĩgĩtigĩra ũguo nĩ twetĩkĩrĩre rĩu we are independent. But no nginya tũgũranie atĩrĩrĩ, thirikari ĩno rĩ, ta rĩu rĩrĩa waigua thirikari yahũrwo mũno rĩ, gĩcunjĩ kĩrĩa thirikari ĩramataga rĩ kĩa ũtonga wa bũrũri rĩ, nĩ gĩcunjĩ gĩa 14 he igana rĩmwe. 14% nĩyo ũngĩrora mbeca iria irogotoga ciothe cia igoti rĩ, kĩrĩa kĩreta tax to GDP ratio. Tax to GDP ratio ya Kenya rĩ, 14%. 14%, gacunjĩ ga 14 harĩ igana. But no nginya tu ũtonga wa bũrũri rĩ, mbeca iria ithiũrũrũkaga gũkũ rĩ, mbeca iria ũgũrĩte karamu gaka no gakagũrĩtwo nĩ thirikari, mbeca iria ũgũrĩte thimũ na ithiti mbeca ciaku na igoti na kĩ, na ngari ĩrĩa wĩnayo na maguta marĩa ũkũnyua na kĩ, na mũndũ ũraka flat na kĩ, all those things, maũndũ marĩa matekagwo nĩ thirikari. Nĩ ndĩreciria atĩ ũmenye icio nĩ mbeca cia mũndũ ndũngĩciathĩra, tondũ mũndũ agĩa mbeca ciake nĩ weka atĩa, no ta rĩu ũngĩyũria Jeffrey, mĩhũthĩrĩre ĩrĩa tũrahũthĩra mbeca icio nayo rĩ, nĩ ngũrani mũno na ũrĩa andũ mekaga a few years back, kana generation ciho cirarĩ hau kabere. Gũkũ tũraruta wĩra rĩ, Jeff nĩ ũmenyaga we tũmire thukuru tũkĩandĩkwo nĩ mũthuri ũmwe agĩtwarĩka twĩ andũ 100, mũthuri ũmwe na tũbeca twake tũnini, ona tũtangĩahotire tũtakinyĩte mirioni 100, investment ya hĩndĩ ona ndĩakinyĩte mirioni 100, twarie ũhoro ũrĩa wa ma, no ĩkĩhota itwandĩkĩte twĩ 100 anake anini na tuga na gwa kũgĩa ũboco. Haya, rĩu thaa ici ũngĩyũria atĩrĩrĩ, mũndũ wĩna mirioni 100 thaa ici rĩ, tondũ mekuo gũkũ bũrũri rĩ, na ti wana siasa nĩ andũ a biacara rĩ, nĩkĩ mareka na mbia icio? Ũngĩrora ta rĩu ũngĩthiũrũka gũkũ wĩrorere, ũkuona othe maraka manyũmba ma ngoroba, ma flats, koguo mirioni 100 kana mirioni 100. Ta rĩu ndarorire harĩa my neighborhood mũndũ akire nyũmba ya mirioni 600, nyũmba ya ciringi mirioni 600 rĩ, cikandĩka watchman erĩ wa mũthenya na ũtukũ, na mwanake wa gũthambia na caretaker. Ciringi mirioni 600 rĩ, igakorwo o mweri rĩ itirarĩha mũcara wa ciringi 100,000, tondũ mararĩho 17 ũguo mbeca cia ona mangĩrĩho andũ 5 kĩbao nĩ 100,000, itirakinya igana biũ ciarutwo igoti. Nona investment ya mirioni 600. You see, no reke ngwĩre Jeff, na kaũndũ gaka ona this is what is ailing our country. Ũngĩthiĩ gũkũ haha gate-inĩ ũkore mĩtoka ĩrĩa ĩigĩtwo kũu compound ĩrĩa ndikũgweta tondũ nĩ kwene, ũkore mĩtoka ĩrĩa ĩigĩtwo kũu na mbeca iria yanjirũka kũu, na nĩ njohi iranyuo. Ũrore njohi iranyuo ya mbeca cigana, anake acio maranyua njohi, ũkona mũndũ nĩ arĩha ciringi 50,000
na no korwo ni kurima arathi kurima na mbeca icio ri ati nginya tuko no thi handu kunywa soda wiro methe na ndugikarira ni ang'ania na ni twetikirire kaundu kau ati kurigana no ore na mbeca tugituika economy ya floss ati ithui ni go floss wina ngari uratwarithia ngari iriku musibu waku no mbeca cigana tha yaku ni mbeca cigana no na maundu mau ndu tugituika economy gutiri ndukaigwa andu makiurania atiriri we uri mite ika cigana wina bebe ika cigana no reke gutinie mwecimu agwira tauni ni ndarimaga ha murungano ndarimaga oti gacenjane na Lusani ngacoka ngarimaga kana uguo kidogo ndahura mathabu ma kurima eke mweri kuma kurimagwo na kiragita gicoke kiharirie wega kihande watara mbeca iria ura inject ya kurima ri na kira kirauma ri gitira make sense ningiuga atiriri ngikioya mbeca ciakwa ngirime niki ngiuma hau ngiuga ngiruru riki ngwire riu wewe nda riu gutonga oya iria 1 liter ya milk ndarihaga ciringi produce 1 milk ni ciringi 30 mundu agikirima niki agikorwo kirora invest versus kirora ron hatire ku produce ciringi 30 wacoke diete ciringi 50 na ciringi 50 cio ndurutite mundu wa gukama hau na ndurutite maundu wakiwa cost kai 30 cost production 1 liter kotarekira ginya cia mundu wa wira nicio ni irio muthuri icio ni irio si Jeff gwire atiri take gwire Jeff nyuge julia ri nona margin nona margin yake margin cia kawaida ri cia biashara ri that about 10% and some of them even lower than 10%. Okay. Agikorwo rekira ciringi 30 Jeff ri kira twekire ntwa gutongana ihenya muno agikorwo ona ugikira ciringi 40 Jeff invest ciringi 40 wendie 50 wona ciringi 10 out of ciringi 40 we bia ini because you see uri ne thinto ndire gutonga muno no ngirona ri kegwire na gutonga kegwire ugenda kumenya ri kegwire na ndenda wicirie kaundu gaka we serious uthiurore uhindi uria wothe ukorwo guku ni mendagia tuthuiti kidogo mendagia tuthuiti na ndo cio ri warora maica mao ri generation ri matire thina ukara mundu taru ha he mundu etagwo Oriental Shoes haria ha ho town handu hakuhi na Nation Center muthuri ucio akoragwo hau na nduke oti yake yari yaguka wao atumaga iratu agiripeaga agekira sula ageka ati maundu mau na muthuri ucio kinuka ri ungirora lifestyle yake ri ukona niekite atia ndekarite no riu ri ni hota ithuĩ kire twekire Jeff ri ithuĩ kire Jeff twekire ri uria ndwigire cingirate uruta cigana rutondu twagirira culture ri ya bet rutaru na nekio nginya muronire bururi wauga kwanja mutige uhoro cio wa kuigirira andu bet tondu nini tondu ruri no culture kegwire Jeff no riu onyo thini wa leadership mweshimwale ninyu mutuonetie kenya begwire abotige Jeff twambe tutige tatiga kurehe siasa haha no ndigarehe siasa ona ndukandore ndi ati ndukambe kundura ndi mubunga wa gatundu urore atiriri nigetha wambe uthikiririo ndirakwira forget politics tondu hwaire mundu athie gukoma nini advice ndahe athikiriria na anake aria arika ria kona aria nina nini uthikiririe tondu na touga ni togoria niki he mundu thaici ri bururi wa Kenya ri kwina andu marari mangano ndarari bomet ira ndarari bomet ona naro kono turi ma kidogo na turathie sana ndege kugunda kionaga uyu yathire kionaga migundo yo the kuma wa huti uguo wa huti haha no tahutĩtie haha Nairogia ngare kuma Nairogia uguo kuma duka moja actually warĩkia rĩu gũkũ kũmũ gũkũ kwa wauma barabara ĩno ya Suswa ukanjia kuona ngano migundo yothe all the way nginya Bomet gũtirĩ mũgũnda ũtarĩ mũrĩme andũ acio rĩ ndũngĩnjĩra tondũ na gũtũire ũguo kuma hĩndĩ ya mũthũngũ gũtũire ũguo kũrĩmagwo ndũngĩnjiguithia atĩ andũ acio rĩ atĩ nĩ wĩra wana makao magĩkia na nĩ mathomithagia ciana na nĩ marĩaga na nĩ manyuaga na rĩrĩa kũratuĩka andũ marekĩra thaburia mĩtwe rĩ o matiĩkĩra thaburia nona koguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ there is something na no nginya you see we have to be honest na twĩre andũ atĩrĩrĩ he kĩndũ mũnene gĩtagwo deferred gratification atĩ Jeff ũmũthĩ rĩ ũrutaga wĩra thikũ 30 ũngĩkarĩhwo no kwĩ mũndũ renda nini auma gũkũ akiuma studio haha njari umuikie akore mũndũ wĩkĩ akore mũndũ we magutaire amwĩre we aboke cio mũthĩ which I also understand tondu of course ndũgĩkĩra mũndũ athii akarute wĩra na ndarĩ ararĩa koguo no gũkire mũndũ ũkĩbatara mbeca cia o mũthenya
but you see riu twekire atiri culture eno ya instant gratification Yes. tugituika andu a fast foods ati wekira ati we wari maimera igiri waga kugura mutoka ukauga riu ndukurima ati wathi waiga ng'ombe yahiukia hindi imwe na ringi niranyitetwo ni mastitis ukauga wira ng'ombe ti mwega. You see, no nginya tugie na riri no nginya tugie na patience na mbeca reke ngwire ungirora athuri aria tongu na Jeff Dedo rore athuri aria uya tongu guku aikuyu maratongire in their 70s athuri aria ene ikuite guku kiveti ruku gia kiveti na gutwarithia mutoka mwega na kiri mena miaka 60 na kwambata na kurugongo yet matuire diligently maruta wira o muthenya okiraga na ndarakua ngoro thirikari guka makarwa na imwe akainvest ha gukahitana na athuri aria tongu worldwide rutigane ni maundu ma technology ohende kugia itwika taru itwika ya technology ri kirehe andu ta mundu gwitwo Bill Gates maria nini Steve Jobs mundu gwitwo Zuckerberg but now even now as you name outliers that is 0.00002% of all billionaires the other billionaires ri Warren Buffett ri ali ri matoge mundu gwitwo Jack Ma ri matogete mali andu a miaka 50 kwambata na kurugongo na andu acio manjitie kuruta wira mena miaka 18 amwe matiathire college mundu umire college agithie gwika atia agithie kuhaso culture no ya instant gratification Jeffrey mundu wothe witagwo mutongoria mundu wothe unyitaga kero karirie andu aigi no nginya anje kwira ruciaro ruru na thutha atiriri that no nginya twike atia because ona Jeffrey kengwire miaka ĩrĩa rĩu twĩra tũrorete rĩu 40 hau ũguo hau nĩho tũracuthia ũguo hau ũguo etiguo tene rĩ mena miaka 18 weciragia mũndũ wa miaka 40 ũtarĩ Ona ukionia mundu wa miaka 40 no kona ndamakaga ngarigo ngai mundu mune akinyagie miaka 40 emwe ai abana ucio mundu mukuru kengwire munene tuguku ungionia mundu wa miaka 40 utaikaraga Karen kana Runda na ndatwarithagia Range Rover njeru nduonaga mundu serious ndugu siria ungike twi hau ri ithuĩ aturora guku ndio mundu atiriri ati I come from a poor background re ithiragira thate after that you are the background Devo na kigate come from a poor background ukoro kiari horo wa thogu ati thogu na rute tayira na kio na bia ndabukumite wega riu menye after that ri riu we nwe background niwe ko riu niwe toroje kana ni thukumite ugeciria ri Jeff kumariria wokire kumariria wa umire thukuru ri ndigweciria ni urwakorwo we ndure ndore mugirwa ati ukoretwo utegweciria ukoretwo kipamba na hingo ciothe ukiraga urucini tene ukaroka ukabanga maundu kageria ubanga ugitagwo ubanga mikakati kabanga mikakati no rure we niwe ukioyo atiriri we riu ndia gucokia baranginyo haria uria weciragia na tha ici ndu yake na reality yako riu nona kaundu kau ngauga atiriri tutingikua ngoro ona ugikorwo maundu uria weciragia hindi iyo niguo magirwo ko mahana ito no akigwa ukigire mundu nginya thiete kuhanda oat ona ndi iriagwo na kiyo ni yakuria ni ya ng'ombe yo ni ya ng'ombe otineo na ng'ombe ndiona ndireagwo na ng'ombe heagwo ng'ombe kuri oat ndure waria oatmeal ndi ya iciria niyo niwe oriu niwe ono mahuti ma maheagwo ng'ombe o ta bebe ria mafebe mathiagirwo ng'ombe no kuri Lusan niwe Lusan ni kini thara iri tathara ni tagara katinagirio ng'ombe ugu akaria haya na ni kuri ngi bale niwe nginya bale tere thoreka njohi bas riu mundu gikara gukigeragio kageria Lusan wabangite weka kwendagithia andu akurithia kana niwe wanda akurithia ndiakirithagio na ndie ndikiribite nginya ndume muno atihurithia bei baraboja riu yakura atiriri you see maisari ni ndeciria atiriri na ndeciria uguo tondu kaundu ndikarite ngethuthuria ngeuria atiriri sincerely ni ona ni ungejuria tha iciri haria ndiri ni miaka 20 ndeciragia 20 years ago ri ndeciragia gikinya miaka 40 ri ugakorwo wi kundu kuraihu muno ndeciragia meri ciothe cia thiga ko ciakwa no rule na ndi ndauma hau ndirakwira ni we ni we turuite barama tukarwa na bado hale weciragia ni ukinya ndwikite ati so therefore na ndungikwa ngoro no ndi na kiro tondu we wikite maundu ma economics ri thina witu ta bururi ri ni uriku tondu ungirora mabururi taru ndirathomaga ibuku riritagwo From Third World Country to First World Country uria Singapore yakurire na ritire ne muno ona itari na minerals nyingi na ni hotire gukorwo igikura we thina witu
ta bũrũri kana ona tiga kuga ta bũrũri tuge ta ithuĩ ta andũ thĩna witũ mũnene ũronaga tarĩ ũrĩkũ? Nĩ culture. Culture itũ. Twi culture tarĩ ya rĩrĩ. Twi culture ya kũgũtha. Twi culture ya gĩũthi. Twi culture ya kũgwĩra. Ĩtagwo culture ya rĩrĩ ya deals. Bas no uga. Ati mũndũ ũkĩra rũcinĩ na wandĩkĩtwo ũmemerekie no nĩ ũreciria ũhoro wa kĩdeal. Kĩrĩa ĩgagũcemania nakĩo kĩa mirioni ta magana macio. Mũthenya ũmwe wĩka kĩũndũ ũticeraia. Ũmũthĩ makuone mũkĩnyua haha ũguo mũkĩnyua maĩ haha kahiga-inĩ. Rũciũ ũhetũka ũguo na Range Rover mahingũrĩre ũguo gĩcicio. Mera thuri mũkĩrĩ ũguo. Wahorera. Twendete culture mũno. Mũko gabi. Mũko gabi. Culture, let me tell you something, Jeff. Culture yori. Culture ya kũgwĩra rĩ. Nĩ ũtũnina. Nĩ raumire kũtondũ aciari tu matirarĩ na ũhoro ũcio. Aciari tu matirarĩ na ũhoro ũcio. Culture no ni by the way. Culture ndĩ na mĩaka 20. Nĩ ndĩ culture no yanjire 2002. Nona 2002. Culture no ya tenderpreneurs. Nĩ ĩratũthũkirie ithuothe. Yes. He hĩndĩ harakinyire Jeff. Ũraigua o mwana wothe ũreka degree, arenda gũthoma degree ĩtagwo ya procurement. Nĩ wewe ũrĩa menda gwĩka procurement nĩkĩ? Tondũ nĩ matonga mũno hĩndĩ ĩyo. Tondũ meciria atĩrĩ haha procurement rĩ. Yani nginya to institutionalize deal, nginya tũkarehe gĩthomo-inĩ. Atĩ mũndũ thukuru ciothe ciana ciothe cirĩ ihũria cirenda gwĩka procurement. Na ti procurement mũndũ aga procure mbeca ciake, kĩndũ gĩake. Nĩgetha andĩkwo kambuni ya mũndũ, ekage procurement, nĩgetha aiye. Okay. Ona? Twĩkire so tũtirĩ culture ya rĩrĩ ya kũruta wĩra. Ndakwĩra tũrarĩ na president kũrĩa China. Ino China as a continent ndũrĩ handũ gĩkora acre ĩmwe ya mũgũnda ĩtarĩ nĩme, ĩtarĩ under production. Yes. Na mũgũnda kũu nĩ wa thirikari wothe. China, Japan. China, Japan, Singapore. Yes. Mabũrũri mau mothe mena kũrĩa Belarus. You know, mabũrũri mau mothe rĩ. Land use. Land use, tondũ land use nĩ kĩndũ very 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 critical. Gũkũ Kenya tũrĩmaga almost about our arable land is about 14% again. Yarathiĩ nyihĩte. O nĩ totaru arable land rĩrarĩ Kiambu rĩ. Tũtirakĩhĩrĩria yothe kũrĩa kũrarĩ kahũa tũrahanda manyũmba. The rest of the land ĩikaraga ya idle. Nona kare nĩ gaka ndakwĩra gagũthiĩ ũguo nginya Bomet kuma haha Nairobi ũthiĩte ũguo. Wambere haha ũguo kwa Maathai haha maĩ mahiũ na kĩrĩ. Of course gũtirĩ maũ. Ũngĩthiĩ na gũkũ kĩanda rĩ, ta hĩndĩ njĩra gũkorwo ngĩthiĩ Mwingi. Ũgathiĩ ũguo wĩ igũrũ rĩ. Ũrigagwo atĩrĩrĩ, wona tarĩ kũndũ kũcine. Kũndũ guothe gũkahana gĩtĩri ta jacket ĩno. Gũtirĩ kĩndũ, it's not productive. Yet na gũkũ kĩanda rĩ, kwĩ mĩgũnda productive ĩngĩgĩa tu maĩ. Tũraragia na mũmbunge wa kũrĩa Turkana Central. Akanjĩra atĩ Aquafire ĩrĩa ĩturũkana rĩ, no ihe Kenya mabataro mayo mothe ma mĩaka 70. That is the biggest aquafire. Yes. No ni duka ni oneta handu hara drilo maĩ magatuthuka uguo takĩrĩa makauma tanjeti. Yes. Maĩ mau nĩ maingĩ mũno. Tũkĩgĩa no rĩu no ngĩkĩra land use rĩ. Koni thiri no na ũhoro wa Gala na Kulalu. Siasa cio kiriki just the same thing. Culture itũ. Yes. Uyu ni kurenda kuria. Imagine ni mundu athi Gala na Kulalu kuhanda mbembe nigetha turithie ki. Tarira abo shubari ngakijira atiriri. Serikali na bana kujua hii. Ara banda be indi mingi na betoa ngapi? Akura kitu hiyo. That's true. Number 2 re. Yes. Nani goletwo ngiario horo mwaka muthiru re. Ni culture itu twatwikire andu twatigire unduire witu. Tari ungiuria ni. Yes. Tũraikarire gũkũ hĩndĩ ĩngĩ tũrakorwo twĩna ng'aragu. Ĩtondũ can you imagine twĩ bũrũri wĩna ũhoro wa kũrĩa irio cia nda? Yes. That is a problem. Irio cia nda rĩ, nĩ tondũ twatigire kũhanda indo iria cia ta rĩu kĩndũ gĩtagwo gĩkwa. Gĩkwa na kũngĩara rĩrĩkũ, ona kũngĩara riũa rĩrĩkũ. Tondũ kĩna gũkũ thĩ. Gĩtigũcinwo nĩ noka. Gĩkwa nĩ gĩtiragia maũndũ maingĩ mothe na riũa na kĩna maũndũ maingĩ. Na mĩanga na andũ na indo icio ciothe tubers. Twambire gũcieherera. Yes. Tũgĩ concentrate na kĩndũ kĩmwe gĩtagwo mbembe. Yes. Na twathi ũngĩũria atĩ kũngĩaga mbembe Kenya andũ nĩ mahuta. Ndakwĩra ũguo. Ũngĩthiĩ China kana mabũrũri tarũ China ũngĩthiĩ rĩ, ũkore metha-inĩ rĩ. Yes. Kũraga kwĩna irio maita different. Mĩthemba mĩingĩ biũ. Mĩthemba ta 22. Andũ ũcio nginya tũnyamũ tũngĩ ndahoragia atĩrĩ mamenyire atĩ gaka nĩ karĩagwo na gatingĩũraga mũndũ. Ĩtondũ tũnyamũ tũngĩ twa iria-inĩ ũrigauka tũrĩ. By the way, Chinese rĩ, kĩndũ gĩothe kĩ magũrũ rĩ, tiga metha nĩ marĩaga.
Kitu gothe kiumbuka gatiga ndege ni mariaga kila kitu athire ku batuhe kiria ni uramenya ati etawa jamu ino ndutura imagine makiria ndutura nä rä agwo twä hä twakä rä aga amen ndutä ngä rå tangä rä a andå acio nä na nä kä å kuona gå kå Kenya nä tondå tå hå taga tå rahå ta na indo ici ciothe cigoo gå kå å rahå ta na ni å rahå ta na må biå rahetå ka hau bara å guo må cene ndangä tä kä ra kå hå ta marigå kå rä a Uganda marä agwo nä marigå ithuä nä tå kå ragia magä kaba twendie marigå tå tingä tä kä ra kå rä a tå tingä tä kä ra kå rä a nona arä marä mao ma kå rä a na marä maya ma kå ruga haya kuma hau rä nä tå rä gä kwa kä u wa gweta nä tå rä mä anga nä tå rä ndåma nä tå rä ngwacä nä tå rä indo icio ciothe no nä ugaga andå mena ng'aragu nä twatiganire nacio by the Jeffrey kari å guo ndä reciria ndä rauga atä rä rä niä gwakwa haha wabici rå gä rä rå ruothe tondå ndä roria atä rä rå gä rå rå rä and you know by the na nä å rä å ka å kore rä u ikwarä na mä anga rä akä rä mahåa mega må no by the way akä rä mahåa mega må no kå rä a nyeki-inä kå rä a rå giri-inä rä u niä ngä ona kå ngä ara rä rä kå ndå ngä hå ta ndå akwa matingä hå ta acha nä ndaingä ra wabici ngakå ra kä mwe ä no kana kä o you know for real tondå rä nä tondå nginya å ngä rora culture ä no itå rä nä twatuä kire andå arä rä kengwä after Goldenberg rä hä ndä ä yo nä guo andå manjire kuona aga nä gå korwo na mbeca nyingä må no cia thirikari tondå tå tigwä te mbeca cia må themba å cio cia gwetagwo mabilioni ma mbia na å menye atä we å ririkane Moi budget yake ya mwisho area 218 billion ndio kana nä å guo 218 horo wa matrillion rä ukite between in the last 23 years niguo horo cio ukite kuma 2002 budget ya 2002 yari 218 billion now andu makenja kuona atiriri haya ukenja kugana entrepreneurs na andu magituika atiriri ungithie andikwo inio na wene ma thirikari matirakona bata mbere andu matirarwagira thirikari matirarikwo Elivondo okira ri tondu thirikari Elivondo akimenyeka ri bururi uyu witu wathuka riri hindi yo Elivondo amenyekana ambia gukana kibiriki agikagiria andu mbeca andu makenja kuona na culture na tugathake na gucenjia culture ya bururi kaundu kau ri kwi mundu na no amia by the way gwire he kandu kaheana gokerwo atiriri he muthuri ati wakoragwo handu homeless person aikaraga handu heho-ini muthenya umwe gitonga kiahituka hau uguo na ngari kimwena atiriri ari gate-ini ya gitonga kiu kimwena atiriri hi aganyo igua ya mundu uyu ndida ku notice no umuthi nda kenyingire nyumba ngurehere mukondoro na muringiti muthuri uyu nakagoti kake to nika uguo na ne ikaraga na getiria heho yo tukuri muthuri ingira gitonga kingira nyumba ikiriganirwo gika maundu gikiri rucina yukira akorire muthuri uyu akuite oragitwo ni heho tondu ugikorwo we ati ni we mwene ni moko maku uriria moko maku nyogothi umenye kenyambe hande irigu haria na nyambe hande waru itanamba kumira kambi no mundu agikwira atiri we ndukamake niguguteithia mwisho wa mweri ri gwethera kanyamu mana wegore mwisho wa mweri utari na kindu gya kuria so it's the same thing torahire culture atiri ati he handu he kiundu gigekwo tumire o mundu ona ni ngoragwo njitirire kidil kimwe ati kiundu koguo ona toro tutureka ri ni kioreka atiri koro hatiri handu hangi ureci hangi mambia ri no ngira handa rusani rwakwa ngira handa na nikio ciringi nyari ciringi 10 uigirire 40 ndungirona cinini baina ndenda wicirie mathabu mau ona tondu urauga mundu ucio ndakura uigirire milioni 600 million cia gwaka flat akorwo na unit tondu guku kiriciu ari ndugigaka ati unit ati cio nyingi koguo egwaka tondu wagiaka nyingi andu matigo ni cikunyihana no nginya iko cinene 4 bedroom na 5 bedroom koguo no kore mundu uyu ri arona per month ararogota rigi milioni 1.5 1.5 million tondu geciria ati no wake nyamu ino ati oya milioni 2-5 abana itikuoneka na 1.5 weka maundu mothe uhuthirite watho uria wagire kuhuthirwo ri ugikora na 1.5 mundu ucio ugithifia gi umuthi uthi gukomba nyumba mbeca cia nyumba wake nyumba ya flat makuheaga period ya mataraga period ya miaka 21 tondu wagire gucokia mbeca cia nyumba na miaka 21 ugithi kuoya mortgage thaici ungimiona na miaka 21 uguo nkuga atiriri ati ungigirira ciringi na miaka 21 ni mieri igana ni 21 times miaka 21 times 12 ni mieri 252 months koguo ni ungia ciringi milioni 600 uthie ugaire na 252
Ungemaka muno. Yes. Tondu kurania mundu ucio agirwo kwakia 2.3 million at most. Koguo ndugeciria ati return yoretha ri ati return on investment ya 50% ri gutiri no wici no kundu kuria ungiona ni bet na wici na maundu mau roigwa ciana citu rucokete cireciria horo acio maundu ma procurement maundu ma deals so gukwira atiriri bũrũri ni getha tucokie haria rũi mukana baraginya tondu seneta ni akinya na no nginya akigena kanya hau kiteretaga kidogo ri no nginya twanjie gucokia culture ya riri diligence kuruta wira na utaigwetera kiundu gigoka kidil gigoka turute wira na tutuike andu diligent. Karibu sana Senator John Kenywa, karibu. Thank you muno. Bere Kenya Bejuga muhera ni guka ndi mucerere no ni ngumuthikagiriria Mheshimiwa Kagombe na Jeff ni ngumuthikagiriria augo muracira bere Kenya Bejokeria ngai ngatho ni undu wa ngunginyiria ihinda riri tondu ti hinya wakwa no ni undu wa ngai keri njoke gucokeria Jeff ngatho ni undu wa kunjita guku tucire na andu aitu uria bururi urathie na mbere ngikora hau nginyitira uguo mauga ri hena undu wakiha muno makiria na kihoto mwanya na fitina mwanya kiria gima yumaga mutwini ndogiuga anake itu matemare horo wa deals no nginya makoro monete kuria ciekirwo tondu ni ndaigua gukirwo ati mathomithio kitore mathomithio kanitha-ini kana muthigiti koguo ni handu mathomete na mathomete ku wi uria tiriri kiuria giki utongoria wa bururi uyu witu ri uhana atia tondu hau niho mundu fatire kuyuria atiriri mwana wakwa ri no nginya agikotinie ri hena haria arathoma na ni wira wa thirikari yothe thiini wa thi to set the uria renda maundu mekike na nima thirikari ciothe cianokari ni mauga maundu maria marenda gwika thirikari ya mbere giko ekuhurana na kindu gigwitwo ukigu kana erehe maundu ma githomo ihurane na ukia ihurane na maundu ma kindu gigwitwo githomo mataithio horo wa githomo na mbere ihinda riri ri na ni horo tufatie kwaria utari na itheru tondu ha ti itheru by the way ti itheru ri ho very serious matter ti itheru ri ho tondu turario horo wa uturo wa ciana citu ti horo tungireha itheru ni horo tufatire twarie tuikaire thi andu marie morani atiriri ni ha mbugi yarekeirie muriha twarikia kura ni uguo ri na ndathikiriria nginya utongoria uria kurerwo ri ndego Mheshimiwa Kagombe akiuga ri arauga anake itu ri mendaga gutongana ihenya mauga menda gutongana ihenya ri mathomete kuma hariu mundu athurwo muthi Jeff ri we ni umuwira thia na baithikiri ukona hwaini ri oka na Range Rover kai kuri wada na wa mugongo acha utheri mahana-ini mwanake akarigwa atiriri kai uyu athukuma ku na oro riu muthenya ungiri muthenya ungi ni wega kwaria to kihoto mwanya na fitina mwanya mundu racirirwo bombu mutri ogwito Kipchumba Murkomen ri wa murora nani arokire na nginya aracunga muhera ri arauge na tha ya mbeca ciganona ena kiria yake ena musibi wa mbeca ciganona mundu akiyuria tiriri kai ni Jeff ri thukumaga nyoni ikiumbukaga kana thukumaga riwa ngiotaga riu kiuria kiwari kia kwiyuria ri ukoria utongoria ri urorete naku what is our agenda in leadership mundu arora Kagombe ni aroi Kagombe mundu arakara kinywa kona ni oi kinywa uri araikaraga agacuka kiuria tiriri iniki kai ni kenda ligire iriuko gerire ka iriuko ri iroge so that is the question. They should cannot blame the young people because they are Kagombe arauga na I'm agreeing with him hena haria mathomete warauga mathomithie for God so loved the world that he brought his own begotten son ni mathoma na makanyita agikobi bia ni makunyita ri maundu maria mureka ri no mekunyita niki mekunyita ni henya muno na nikio rona makira bunge na makira senators ithuĩ kire tutarenda ri ni giki ni mundu thomete ni mundu uramenya so it is our duty na wira wothe wa thirikari ni gu set agenda tariu ni ndaigua Kagombe akiuga I was listening to him and I like Kagombe and he knows because he's my good friend akiuga horo wa bursary ni araikarite ni I don't know he was giving bursary somewhere I can't anyita wrong forgive me
ndeyuria atiriri na ni wega muno makiria I sit in a committee and I listen even to the governors. Ni maraheana bursary. Yes. Wewe yurie na ni uwe functions ya governor ni wira wa ECD na village polytechnics. Yes. No niraheana bursary ya secondary, niraheana bursary ya university. Gauga atiriri bursary governor niraheana bursary iria itari function yake. Yes. Ukaigwa mundu gwitwo mubunge niraheana bursary, MCA niraheana bursary, women rep niraheana bursary, ministry niraheana scholarship niraheana bursary. Yes. My question is this. Besi ciothe tungiciikira hamwe ri andu mathome tuhuri. It is better handu ha populist tondu ona magavana wa Moria. I was talking to the chairman wa education. Yes. The governor wa Kericho. Governor moja. Kericho. Kericho. You know Singishu. Yes. Wa Kericho ri. Dramu iratiriri no. We ne twakuna drahena basari. Arauga ni undu kuhena basari ri is populist. Tondu na basari no heanaga Jeffrey. Yes. Drahena no mwana athome arikie. Asha. Ni aheo ngiri 5,000 hari kindu gigwitwo ari na kindu gigwitwo fithi ya 50,000 ukamuhe 10,000. Yes. Iyo ndikumuteithia ona kumuhe basari na inuke tukauga atiriri mbeca ciothe iraheanwo ni every direction ri iyo mundu ni arahana basari icokanirio handu hamwe andu itu mathome free agikofio tukwenda guthomithia andu. Hold that thought o uguo tobe tuthomerwo maria tuhariririo ikihanda wega thaa imwe cia hwaini. Twina Senator John Kinyua, twina mubunge wa kuria Katondo South witagwo Gigi Kagombe. Reke tuthii na mbere na mathaa kwa Inoro FM guku kwa Inoro. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital unyitanirine na University wa Manchester na National Institute for Health Research niyo NIHR ni maragwetera guthurimwo kwa murimu wa kansa ya mumero hatari marehi manyitanire na thirikari ya county ya Nyeri. Ni kwambiriria mweri wa gatano tariki 21 nginya tariki 18 mweri wa June. Uthurimi uyu uratafanĩrio thibitari-ini ciothe cia level 3 na level 4 county ya Nyeri kwambiriria thaa 2:30 cia rucini nginya thaa 10 cia hwaini. Ni undu wa horo makiria nyitanira na ithwe mwambiririo nginya gatano thiini wa tabarira ya thiririka. Riu kwambiriria ku ucio ni mwana thibitari mwana nyumba ni aretie rent mweri wikona na mushara nduri hakui kuma we ni ndi thirikari-ini no maundu mandituheire muno ona ndie ngwambiriria ku. Haya kuguo kwina my mobi ino ni app ya ruti wira thirikari tani na ndurabatara garanta my mobi ni o maundu mothe ukeheranirio na stress. Turakurehera My Mobi, njira njeru na ya mwanya ya kwigwatira ngombo ya hi na hi kuria aruti wira a thirikari. Uraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 irio uracoka ukariha kuma payslip-ini yaku ya mweri uria urumireire. Hura *531# o riu wiyandikithie niguo umenye ungiheo ngombo ya mbeca cigana. Ndurabatara guarantors kana kuihuria maratathi. Urabatara o kuhura *531# utangikirwo. My Mobi, chapa bila drama, uko sorted. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukira mohoro maitu oro ithaa ria handa niguo tukumenyithia maria meyumiritie guku bururi-ini ona nja wa bururi. Inoro FM ni kwa mucii wa mohoro mathuthurie wega mena uigiririki na makinyaniru. Inoro FM. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Ikihanda wega thaa imwe cia hwaini. President Ruto kwiranira weheani wake kuri kuhingia ciraniro iria eranĩire kuri muingi agithurwo. Mubunge wa Gatondo South Gigi Kagombe kuga Kenya na mabati mathomithio maundu megie kwenda bururi wao kuma marĩa anini. Na uria wari deputy president gukirira bunge agitarukia Mount Kenya akiuga marahuthirwo ni thirikari guthukia mbeũ njithi. Macio mangi maingi nona cihanda wega thaa imwe cia hwaini na ni na mundu witagwo Jeff Muga wa Waithira. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank.
kuri we urabatara mbeca cia kugura mugunda kuriha school fees gwaka nyumba ona kana wewe na mwaka urathie na mbere riu bengi ya cooperative ni kurumbuitie amuru urabatara payslip yaku ya mieri 3 nginyagia mieri 6 uheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ute gukinyaniria meriria ma ngoro yaku angikorwo urihagwo mushara waku kugerera bengi ya cooperative no ihurie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000 cerera ruhonge o ruothe rwa cooperative bank ruria rwi hakuhi nawe ona kana uhure 0703027000 kana waranirie nao kugerera WhatsApp 0736690101 utaririo ria ungihuria ngombo yaku no kinyanĩria iroto ciaku. Cooperative Bank ni ka payslip tu. Inoro ni station yakwa ya maisha. nä ngatho na Senator John Kinyo harä å ndå å kå rä kagä Paul ndagutire nä mohoro magä kinyire harä kaå ndå å kå rä kagä kegiä horo wa basarä warire na Eric Mutai niwe governor wa Kericho akiuga nä ngumo andå acio makorwo makiethera tondu horo wa atiriri functions ni heane wega muno makiria functions ya county government functions ya national government ni heane haria nguga ni ati mbeca ici ciothe ri ira heano in terms ya bursary ri ciothe icokaniririo ceke ucokaniririo ri andu mathome tuhu tondu ungirora o mundu raheana bursary ri ungika mathabu ma mbeca ici ciothe ri mundu no athome tuhu gutari kuheana bursary koguo uguo ngenda kuga dirona ona gitumi ona kimwe mundu kwena kuheana bursary no tuthomithia andu itu tuhu nigetha tutigakoragwo kwira mundu ati ninguheana bursary mukaihuria form mugeka acha andu ni mathome tuhu tondu thirikari ni wira wayo ni ku facilitate andu ayo undu wa mbere uhoro wa kindu ta security kugitira maisha na indo cia andu ona ku make sure kiria society ria wina yo ri ni society njugi koguo mathomo na ni mo kindu very important ine ndesa ugera society othe growing ni umathomithie koguo hau tukuga no nginya makorwo twe mbeca icio tutige horo wa bursary point number 2 thirikari ri na hau dina gaja na ho muno makiria ona tukiuga governor ni marehia ni gwika functions ya national government ri trouga atia ona marathoma kuma hari national government to national government ri yoete function ciothe iria nyingi cia county government gwaka thoko cie thiini wa county government gwaka nyumba ati nyumba irakwo nyumba icio ni ungijuria hakwa tondu ire ku thiini wa county government na ni nyumba ifataire gukuia ku ni county government ifataire cioyo ni county government ikorwo igika kindu gitagwo own source revenue kuma hari nyumba icio tondu iyo ni function ya county government ukarora atiriri ungirora budget uria ikagwo budget ri 70% ri ya health na wewe health ni devolved nikiona o muthenya migomo nurses ni maragoma UHC kwina thina because mbeca iria nyingi iratigwo thiini wa national government 70% iratigwo thiini wa national government na thibitari cia national government ri ni nini muno in fact policy ana thibitari ta ithano we can tell you ka MTRH area Moi Teaching and Referral spinal injury Kenyatta Mathare Mental Hospital icio nicio thibitari cia national government so 70% gotigwo thiini wa national government ri what we are saying is funds must follow functions what devolve umatwarire mbeca no mona agikorwo national government nireka function citu ri ona ithu tuke function ciao so we must be very clear na tukorwo twi clear agikorwo ni budget mbeca ithie kuri andu aria magire gukorwo makiruta wira ucio point number 2 ona twika maundu maya mothe ri ni tutige gwika uteti na maisha madu to be very honest reke turutire andu itu wira tondu ni thuritwo kagombe ni athuritwo miaka 5 ni thuritwo miaka 5 kuria gwitu Laikipia ndarikia guthurwo ri it's only in Africa nikuo githurano giekwo andu mabagire gwika siasa ya githurano kiki ugithi mabũrũri mangĩ ri they set the agenda 200 years with Australia what they want to do ti uri ati nigetha ukenie andu uria ubangite hau na nikio like today when we start turi UDA we promise people many things tukimera ni andu ni makuheo atumia gya mushiri ciana ni riheagwo kiria diapers are they there tukamera atiriri taru nyuma kundu kanitha na
twauga rĩrĩa turauga tondũ I listen to the people na andũ manjĩra rĩ niĩ ndĩ ngombo na ngombo ndĩrĩ akararia mũmĩathi andũ alekibia manjĩra atĩrĩrĩ gũkũ gwitũ rĩ sha ndĩraruta wĩra na ndĩraruta tondũ wa rĩrĩ ni ndoria andũ makanjĩra hena andũ haha na ndĩraruta tuma na bill ya 1.3 twarĩhirwo ngiri 24 to be very honest mũndũ ũyũ rĩ nĩ arĩhirwo ona tutue mũndũ gwĩtwo Jeff harĩ andũ ngiri ĩmwe rĩ kurihirwo andũ atano ri niraruta wira kadra niraruta wira kweli in percentage ungirora hari andu niraigua ndi function yana something mundu gwituka wabe akugaga 0. okay akuhoro andu aria tongu nekuwa jobs na aria tongu 0.14%. yeah, he said about them koguo ri andu acio matingikorwo makiranira ati thi ngima andu nimatongete tondu andu acio atatu it's the same thing sha ikiruta hari andu 20 hari andu ngiri it is equivalent kuga ndiraruta twacokerere nituguka twari horo wa number 1 on topic gukorwo iri CDF ndona mweshimwa Kagombe akiandika number 2 tukiurania horo wigi bururi ura twikarite tugicoka tukirikire turanie kana tither uguo kuratwika abunge itu na andu ayesa nosa tha imwe cia hwaini mathaa tukirikanio ni mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwaini. President Ruto kwiranira wiheani wake hari kuhingia ciraniro iria eranĩire kuri muingi wa bururi. Mabunge Jiji Kagombe ugite a Kenya ni mabatie mathomithagio bata wa kwenda bururi wao o kuma maria nini. Na Gachagua ni okiriire bunge gitaru kia Mount Kenya akiuga ni marahuthirwo ni thirikari guthukia mbeu njithi. Citizens can access free emergency services in all facilities funded by the government through the Emergency Critical and Chronic Illness Fund. Tukikiuria munene witu atiriri aturehere dawa nigetha tutige kugura tondu na tutikire na mbeca no tutire na hinya. Lakini watoto wa mlima chukueni, wapatie pesa, watupe mawe, wapige viongozi yao. Wakimaliza na hiyo kupigana, wachukue hiyo pesa wakakunywa nini? Nugu tukoragwo na ataramu matwire uria turiburithagia ciana kindu gitagwo uzalendo. Jeff Muga wa Waithira. Kama wewe kweli ni mwanaume au mwanamke mtukufu, kama najua yeye ni huru, atingisha kidole namna hiyo, nyang'ao waanguke. Uhuru! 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 Uhuru na kazi. Amukira ngeithi ciakwa mambura-inĩ mama madaraka na ngũnyitia ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa ĩmwe na njĩra ithiranĩte. President William Ruto augĩte arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhingia ciĩranĩro iria eranĩire hĩndĩ ya campaign cia kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ kũgerera mũbango wa bottom up, akiuga thirikari yake nĩ ikinyanĩirie maũndũ maingĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩrĩ mĩthiru. Akiaria kĩharo-inĩ kĩa Raila Odinga kaunti-inĩ ya Homa Bay hĩndĩ ya mambura ma madaraka, President augĩte nĩ eheanĩte gũtigĩrĩra nĩ bũrũri ũyũ nĩ watwarithio na mbere na njĩra ya kũhũra njeki a Kenya kũgerera kĩgĩna kĩa Hustler oro ũndũ ũmwe na nyũmba cia thogora wa thĩ. Mwandĩki Sam Njuguna nĩ ũratwambĩrĩria mohoro ma Inoro hwainĩ thaa ĩmwe na riboti ĩyo. Ũkũngũĩri-inĩ wa mĩaka 62 kuma bũrũri wa Kenya wĩgwatĩre wĩyathi wa gwĩtongoria kuma kũrĩ mbarĩ ya Nyakeru.
mambura ma kĩbũrũri ma mwaka ũyũ megũtabanĩirio kĩharo-inĩ kĩa Raila Odinga kaunti-inĩ ya Homa Bay magĩtongorio nĩ President William Ruto. Ndũmĩrĩri-inĩ yake mũtongoria wa bũrũri akĩmĩũmba rungu rwa itugĩ cia kĩoneki gĩake kĩa bottom up, rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũkĩarĩrĩrio na njĩra nene na makĩria njĩra cia kũrũagĩrithia itemi-inĩ rĩa kũguna mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ. We are introducing an innovative and inclusive payment solution called Lipa Sha Pole Pole or Lipa Sha Mos Mos. This initiative enables Kenyans to remit their annual SHA contributions through flexible, manageable installments, whether monthly, weekly, or even daily, based on their financial ability. President akiuga nĩ kĩeha kuona mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ akĩagaga akĩmatha motungata maya na ũguo harĩ bata wa kũmwaũra mũrigo wa thogora wa ũrigitani. For the first time in Kenya's history, under SHA, citizens can access free emergency services in all facilities funded by the government through the Emergency Critical and Chronic Illness Fund. This groundbreaking reform is eliminating the burden of mandatory deposits demanded by hospitals, especially during emergencies. To sustain this momentum, the government has allocated sufficient resources to fully fund primary healthcare services. Harĩ ciĩgiĩ tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi, anyũrũrĩtie ang'etheri ake arĩa mekagĩrĩra nganja tabarĩra ĩyo, agĩkinyĩria nĩ ĩgarũrĩte mbica na mĩikarĩre ya Akenya aingĩ. The affordable housing program stands as a powerful symbol of the socio-economic transformation underway across Kenya. Atongoria mwahũ-inĩ wa mũng'ethanĩro makoretwo makĩruta mahĩtia ũtongoria wa President Ruto na njĩra nene magĩkinyĩrĩria egũtungata itĩna rĩmwe tu. President akiuga kĩa bata ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ gũtungatĩra Akenya, agĩtarĩria ndekũrika ũteti-inĩ ũrĩa augĩte nĩ wa ngayũkano na ũcogeri. Nataka nimshukuru ndugu yangu mkubwa Mheshimiwa Raila Odinga aka Baba kwa kuunganisha pamoja na mimi taifa letu la Kenya. Tuondoe siasa ya chuki na ukabila na mambo ya kisirani. Hatuna midomo mingi, tunachapa kazi. Ile kazi bila break ndio tunachapa. Ni kweli ama si kweli watu wa Homa Bay? Handũ-inĩ ha Inoro FM niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Wĩiguano gatagatĩ ga President William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩguo ngamu ya kũnyitithania bũrũri ũyũ na kũũtwarithia na mbere. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩwe ũheanirie ũhoro ũcio akĩaria hĩndĩ ya mambura ma madaraka kaunti-inĩ ya Homa Bay kũrĩa nake Raila Odinga oririe President etheme gũcokia bũrũri ũyũ wathani-inĩ wa tene wa itarũ, na mambura macio nĩ mekũhumbĩtwo riri nĩ President wa Slovenia Natasha Musa, ta ũrĩa Jathan Kamau aratarĩria. Hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthĩ wa madaraka kaunti-inĩ ya Homa Bay, mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩorĩtie Akenya othe gũtarĩ gũthutũkania mĩaka kũnyitana nĩguo kũhunjia thayũ na ũrũmwe wa bũrũri. No generation is superior to the other. The older people have a role to play. The younger people have a role to play. Na kushukuru Mheshimiwa Rais, na mimi nataka nikuambie nitaendelea kusaidia vile unajaribu kuunganisha Kenya. Kindiki nĩatarĩirie muoroto wa thirikari kũgacĩrithia rũhonge rwa ũrĩmi bũrũri-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra bũrũri wĩna irio cia kũigana mũingĩ. We are spending more money not only to strengthen the traditional value chains in tea and coffee and all the other important crops grown in our country. Mwena wake mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩorĩtie President William Ruto kũhoya mũhera na kũrĩha mbeca famĩlĩ iria andũ ao moragirwo na angĩ makĩnyitwo mĩgwate hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ mwaka mũhĩtũku. There's issue of people who are injured, some people who died during that time. I want today to say that we should do compensation. Odinga nĩacokete akoria President agetĩkĩre gũcokia wathani wa matũra, kuona ũcio nĩguo warĩ wathani wambĩkĩtwo mũtaratara-inĩ wa thirikari ya Nyakeru. Nake gavana wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga nĩatarĩirie makinya ma ũthii wa na mbere marĩa matacokĩtie meta kaunti, gũkũ nake Odinga akĩũria mbunge gũthukĩra thirikari cia kaunti mbeca makĩria. We are relocating administrative officers to open up the lakefront for investment, tourism and hospitality. Our larger vision is to have a Homa Bay city. Let the counties have sufficient resources so that they can be able to provide services to the people, to Parliament, to implement what we had put in our agreement.
budget that 450 billion shillings be allocated to counties in this coming budget. President wa Slovenia Natasha Musa uria uri icira-ini guku bururi-ini ni uritie mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika na muno ma gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro kũnyita nĩguo mahote gũtacokia makinya ma ũthii wa na mbere makiria. Africa must also unite. A strong Africa, ladies and gentlemen, means a strong Kenya. Ngeriba wa Tarainoro FM njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathan Kamau. Andũ arĩa megwĩkinyĩtie gũkũngũĩra mambura ma Madaraka kaunti-inĩ ya Homa Bay nĩ magĩire na mweke wa mwanya wa kũgũmũrwo na nyĩmbo kuma kũrĩ ikundi itiganĩte oro ũndũ ũmwe na monanio ma ndege cia mbara, na maabitha a mbirarũ magũmũrire a Kenya na njĩra ya gũcuhũka na parachute kuma rĩera-inĩ kũrĩa nacio ndege cia mbara cigũtabanagia mĩnyonyo ya kwĩnyogonda rĩera-inĩ, ũndũ ũrĩa ũkenirie mũingĩ na njĩra nene. Mwandĩki Joel Kimani wa Njũgũna nĩ aratũcorera mbica ya ũrĩa gwatinda mambura-inĩ macio. Kikundi cha pili, kikundi cha kinadada chini yake Chief Inspector Florence Nyanchama akishirikiana naye Inspector Rose Longit. Nĩ hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ ya Madaraka Day marĩa matabanĩirio kaunti-inĩ ya Homa Bay. Haha President William Ruto agĩthũrima ngandi ya gĩtĩo. Anayemsindikiza Rais wa Jamhuri ya Kenya ni mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Kenya, Generali Charles Mreu Kahariri. Mũingĩ hamwe na atongoria magĩcanjamũrwo nĩ maabitha a ũgitĩri, maabitha a mbirarũ a rĩera-inĩ makĩonania ũhĩgĩrĩru wao wa kũmbũkia ndege, arĩa megwĩkinyĩtie magĩtigwo magegete nĩ ũndũ wa ũhĩgĩrĩru wa matereba acio a ndege. Tushuhudia angani anapopangwa kasi mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na kurejesha ndege wima. Thutha wa monanio macio ma ndege, maabitha a mbirarũ monania ũhĩgĩrĩru wao wa kũrũga kuma rĩera-inĩ na mabũri ma rĩera marĩa moĩkaine ta parachute. Tazama Mheshimiwa Rais kwa weledi na ujuzi walionao. Tumshangilie kwa makofi anapotua mahali hapa. Sanjizo gona. Onao arutwo kuma ituri-inĩ ngũrani cia bũrũri magĩkinyia nĩguo gũcanjamũra mũingĩ hamwe na ageni arĩa mauma igongona-inĩ rĩu. Wameunda jina Homa Bay, County of Endless Potential. Nao aini no magĩire na mweke wa gũcanjamũra mũingĩ na nyĩmbo. Nĩ mambura marĩa megwĩkinyĩtio nĩ makirima a Kenya magĩkũngũĩra thigũkũ ya Madaraka ya 32 handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Na rĩrĩ bũrũri ũrathiĩ na mbere na gũkũngũĩra mambura ma Madaraka, mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Gigi Kagombe nĩ ateterithĩtie bata wa Kenya gũthomithagio kwenda bũrũri wao o kuma marĩa nini. Akĩaria tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ gũkũ ceceni hakuhĩ nawe, Kagombe augĩte maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ mũno makĩria kũgerera mbeũ njĩthĩ a rika rĩa Gen Z nĩ kĩonereria atĩ a Kenya nĩ marabatara gũthomithio bata wa kwenda na gũkenagĩra bũrũri wao na nĩguo makahota kũnyita itemi rĩrĩa rĩagĩrĩire harĩ gũtwarithia bũrũri ũyũ na mbere. In fact una ndĩrauga atĩrĩrĩ Jeff, na nĩ ngũpush atĩ gĩthomo kĩa TBC rĩ harĩa mwana anjagĩrĩria gũthoma rĩ no nginya tũkoragwo na ataaramu matwĩre ũrĩa tũrĩbundithagia ciana kĩndũ gĩtagwo uzalendo. Tondũ ũngĩũria Jeffrey thaa icio ũngĩũria kana ka wanu John 3:16 ũkerega kugire gĩcunjĩ kĩa Biblia nĩgekuga tondũ gabundithirio gĩkaro kege gabundithio atĩ Biblia nĩ njega na Ngai nĩ mwega na kĩ tondũ gũthomithio na wathi kũrĩa kale kage kamũithĩramu rĩ na kũgĩa gũkũhe Quran o ũguo kaigana atĩ no rĩu ithuĩ rĩ nĩ twaregire gũthomithia ciana ũhoro wa uzalendo kwenda bũrũri na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ ũngĩrora maũndũ marĩa marekĩka gũkũ rĩ nĩ ũkuona twĩna emotions na twĩna mayũ no ndĩreciria ta tũmaroretie njĩra ĩrĩa ĩtarĩ yo tondũ ta rĩu rĩ nĩ ndĩrakenio nĩ ayuthi anake aya maretwo Gen Z tondũ he kaũndũ marauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ marenda gũparticipate maũndũ-inĩ ma bũrũri nĩ marenda gũkorwo me hau thĩiniĩ no rĩu ngoria atĩrĩrĩ nĩ marahusika na njĩra ĩrĩa ya gwaka bũrũri kĩa biũ kana nĩ tumĩte mũkaro tũgathiĩ na kũndũ mambura ma Madaraka nĩ matabanĩirio icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, andũ amwe makiuga matirĩ na ũndũ wa gũkũngũĩra
kumana na mathina maria makoretwo mamagumeire na mwandĩki Patrice Mbiri nĩ aranĩirie na aikari amwe a kaunti ya Nyandarua. Muthenya wa umuthi uri muthenya wa Madaraka Day nĩngĩte na kanya kwaranĩria na aikari a gĩcigo kĩa Njororoku matarĩrie uria maraiyũkia muthenya ũyũ kana nĩ maraũkũngũĩra kana matiraũkũngũĩra. Wĩtagwo atĩa we? Njĩtagwo David Gĩtoga kuma Gathanjĩ. Na muthenya wa Madaraka Day rĩ warĩ waciari itũ arĩa marũĩrĩire wĩyathi no gũtirĩ maũndũ monire mega. Ũguo nĩ twagĩrĩirwo atĩ kwaria aciari itũ kĩrĩa mangĩaheirwo rĩ tũnengerwo. Rĩu muthenya ũmũthĩ we nĩ ũrakũngũĩra? Ndirakũngũĩra mathĩna marĩa meku nĩ maingĩ mũno. Wĩtagwo atĩa? Gĩtagwo Kenero Mũrĩno, nĩ mũikari wa gũkũ Nyandarua. Muthenya wa ũmũthĩ Madaraka mau matiuma moru nĩ twamakũngũĩra tiga atĩ mathĩna nomo maingĩ ma mĩradi nĩmo matũcoketie thutha mũno gũkũ Nyandarua. Ũngĩũria atĩa thirikari? Niĩ no njũrie thirikari tũrore maũndũ-inĩ marĩa mathĩna nĩmo maingĩ ta mĩena ya cukuru nĩ tũhinyĩrĩkĩire mũno na mathibitarĩ nĩ matũkaire mũno tondũ rĩu thibitarĩ ituĩkĩte tarĩ cia private nĩ tũrarĩha mbia nyingĩ mũno. Ũguo ndũrĩ na gĩa gũkũngũĩra? Ndirĩ na gĩa gũkũngũĩra. Ndirĩ na mũikari ũngĩ atwĩre muthenya wa ũmũthĩ nĩ wa Madaraka Day nĩ aũkũngũĩire kana no kũhinyĩrĩka marahinyĩrĩka? Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Mĩrĩ Gathingia. Niĩ kĩndũ kĩrĩa ingiuga no tarĩ muthenya ũmũthĩ ũraũkũngũĩra na njĩra njega. Rĩu rĩ tarĩria muthenya ũmũthĩ ũrakũngũĩra na njĩra itũ rĩ ithuĩ nĩ tũnyuaga ndawa cia thakame na twathiĩ thibitarĩ tũtionaga rĩu tũthiaga kũgũra. Tũngĩkĩũria mũnene witũ atĩrĩrĩ atũrehere ndawa nĩgetha tũtige kũgũra tondũ ona tũtikĩrĩ na mbeca no ona tũtirĩ na hinya. Tũtirĩ na hinya. Kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua na ngĩmwendera thigũkũ njega ya Madaraka Day. Ngĩtagwo Patrice Simbili. Mĩaka 62 ya wĩyathi wa bũrũri ĩkoretwo ĩrĩ na umithio mũnene harĩ maũndũ marĩa njamba cia wĩyathi ciarũagĩrĩra. No na kũhana ũguo mũmbunge wa tene wa Nyĩrĩ taũni wakiri wa Nyĩrĩ Kĩhoro augĩte wathani wa bũrũri nĩ ũkoretwo na igeca inene harĩ gũkinyanĩria mwathanĩre ũrĩa andũ mangĩtĩĩra ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩyo 62. Oho nĩ acakaĩte mũtugo wa thirikari wa gũkĩrũka ihoto cia andũ kwĩyaria gũkũ bũrũri-inĩ. Aranĩirie na mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo. Arĩa marũĩrĩire wĩyathi mendaga kũhamũrithia thirikari ya mũthũngũ makĩenda kwĩyatha nĩguo mahote gũkinyanĩria maũndũ marĩa monekaga ta mahinyagĩrĩria mũndũ mũirũ. President wa mbere Jomo Kenyatta thutha wa kũingata mũthũngũ akiuga ũkĩa, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gĩthomo kũrĩ a Kenya nĩmo maũndũ marĩa thirikari ya mbere ya mũndũ mũirũ yabatiĩ gwĩkĩrĩra. Gwĩciria gĩcunjĩ kĩmwe gĩtarĩ kĩega nĩ ũrĩa gwatuĩkire amwe nĩo mona wĩyathi nĩho kana magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩka kaũndũ kangĩtorio nĩ uhuru na tharo na atiarĩ hega hau. Wakiri wa Nyĩrĩ Kĩhoro akiuga nĩ ũndũ wa mwathanĩre mũru maũndũ maingĩ marĩa a Kenya mabatiĩ gwĩtĩĩra matikinyanĩire kuona kũrĩ ona thĩna wa gĩthomo na moritũ thĩinĩ wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Gĩthomo gitũ kĩagĩrĩire nĩ gũkorwo gĩ kĩega mũno. Thibitarĩ citũ ciagĩrĩire nĩ gũkorwo irĩ njega mũno. Ina ndawa na irĩ mandagĩtarĩ maitũ. Tũcaragie na twĩtaga rĩrĩa tũkwenda kũmeta. Na mandagĩtarĩ ti ũndũ ũngĩkorwo ũrĩ hinya tũngĩkorwo na ndagĩtarĩ 10,000 rĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ kamenya nĩ wĩra ũngĩthira andũ othe maikarĩte marĩ fit na marĩ healthy. Koguo ngona maũndũ mamwe twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũmeire mĩaka 62 rĩ nĩ twagĩte gwĩka ũguo na ti kuga nyũmba itirĩ ho no harĩ mwena wa administration ũrĩa ũngĩtũma maũndũ macio makorwo me mega harĩ gĩthomo ũkorwo ũrĩ mwega harĩ thibitarĩ citũ. Wĩyathi wa ciama nyingĩ nĩ ũndũ wa Kenya mabatiĩ gũkorwo magĩtĩĩra kuona nĩ ũhete a Kenya mweke wa gũthura mwerekera wao wa kĩũteti. Kĩama nĩ maũndũ macio ndauga. Kĩama nĩ ũhoro wa thibitarĩ, nĩ ũhoro wa cukuru ya ciana citũ, nĩ gũkorwo na system njega nginya ya television. Maũndũ macio rĩu marĩ macokanĩrĩirie na makarũmanĩrĩrwo mĩaka 62 rĩ ĩyo rĩu nĩyo pati nĩ pati ĩrĩkũ ĩgĩtwĩra atĩ nĩ yũmĩire maũndũ macio mama mĩaka 62 au nĩho ngona rĩu tũtigairie mwena wa administration mwena wa mũndũ mũirũ kũrũmĩrĩra gũkĩra ũmũthĩ etĩkĩtie ũrĩa aretĩkĩtie ira gũtirĩ kĩndũ ta kĩu nĩguo mekĩte na ti wega. Oho wakiri wa Nyĩrĩ Kĩhoro akiuga kuma bũrũri wĩgwatĩre gatiba njerũ mwaka wa 2010 nĩ gũkoretwo na matunda maroneka makĩria harĩ wĩyathi wa kwĩyaria. Twĩna wĩyathi rĩu ũcio wa kwaranĩria rĩ twagĩrĩirwo na ithuĩ kuongerera
kirikaniro kia maundu maitu na tumenye ginya system adu ni ariko thiini wa system itu thiini aria maramira maundu macio ma freedom ya kwaria acio mara implement ni andu ariko mari na undu ucio na njira njega thiini wa system. Ona gukiri gwakiri agicakaya kuona thirikari ona thutha wa miaka ino no irahinyiriria aria maroneka ta mararegana nayo. Yatuma ukinye handu ukarakario ni maundu ta macio ma muingi ginya ukagiria mwana umire kumaria na andu arika riake ainuke nundu ni muragire no maitia muno. Hadi-ini Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo. Uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua ni okiriire atongoria mwaho wa thirikari kuma gitaro kia Mount Kenya akiuga makoretwo makihuthirwo ni president William Ruto guthararia micemanio yake kuria guothe athie. Akiaria kanitha-ini wa IPCA Gatumbi mwena wa Rari kaunti-ini ya Kiambu, Gachagua augite ambunge a mwaho wa thirikari gitaro-ini kiu makoretwo makiheo mbeca ni thirikari niguo marihe nyanake cia guthararia micemanio yake. Gachagua augite ni kieha kuona atongoria acio magitikira kuhuthirwo kunyagia mbeca kuri mbeu njithi a gitaro kiu niguo matumure ngahiha ororiri mbeu njithi kuma gitaro-ini kia Rift Valley marandikwo mawira ni thirikari honge-ini cia mbiraro borithi rondo mwe na KRA. Nyinyi wajumbe, huyu William Ruto vijana ya kwao ya jamii yake anapeleka jeshi, anapeleka polisi, wengine anapeleka Australia kufanya kazi. Vijana yetu anampatia pesa muwapatie watupe mawe. How foolish are you, members of parliament from this region? William Ruto is laughing at you. The people from his community, he takes them to the military, to the police, to NYS, to KRA. Lakini watoto wa mlima, chukueni wapatie pesa watupe mawe, wapige viongozi yao. Wakimaliza na hiyo kupigana, wachukue hiyo pesa wakakunywa nini? When the history of this community is written, the members of parliament from this community will have a whole chapter of the most foolish leaders ever elected in the Mount Kenya region. You are an embarrassment to the people of this region. Shesheni hakuhe nawe. Jeff Muga wa Waithira. Muthia ene Fuda kaunti-ini ya Kirinyaga ni moritio mekirire kugitira Fuda ciao niguo kuhotomia ciiko cia wici wa Fuda iria ikoretwo ciongererekete na njira nene kaunti-ini iyo. Riritana rikitio ni maabitha honge cia ugitiri matongoretio ni DCC wa Mwea ya irathiro Fred Ayeko uria ugite ni meheanite kugacirithia mihango ya kuhitana na ciiko cia wici wa Fuda. Hivi karibuni pia tumekuwa na tatizo la wizi wa punda katika kaunti hii, lakini kushirikiana na viongozi wote, security sector, wananchi, watu wa dini, tumeweza kupunguza shida hiyo, na tunataka kuuliza kila mmoja wetu ashirikiane na sisi ili ya kwamba hayo mambo machafu ya wizi wa punda tupate kumaliza kabisa. Tumeishika watu kadhaa, watu wawili wamepelekwa kotini, kuna gari moja pia tumepata kushika liko kule Wanguru, ili ya kwamba kupigana na hizo vita vya watu wanachinja punda na hizo nyama. Tunashirikiana na hata watu ambao hawako katika kaunti hii kushiriki. Inooro hwaine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Uramenyithio ni Inooro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inooro FM, Instagram ni Inooro FM _official, TikTok ni Inooro FM, X ni @InooroKE, YouTube ni Inooro FM. Bushi watu ginotana. Inooro ni stesheni yako ya maisha. Aya basi twacokereria na ngwicia tukwambiriria o hau tukugite na mweshimua Kagombe tondu Senator Kinyua ni agukoretwo aharia maundu meri auga basari ici ciothe ituike consolidated basari ituike muhihi woni waku ni uriku nigetha tukwambiriria na nderetio ya basari tuna ndagika 30 peke yake juge atiriri no nyende gwitikaniria na senator yes ati no nyende gukwa functions cia CDF yothe CDF turutaga wira wa
security, yes, gwaka police stations na police posts, thukuru, yes, gwaka irathi na gwika maundu mau mothe, yes, tukaruta wira wa turaruta sports ntureheririe, turarehe environment, yes, na kuhanda miti na kinaki, niyo hakwo ngejuria ri ndaheana basari niki na kwina ministry ya githomo, kai ministry ya githomo itagihota guthie imap imenye ciana iria itanahota kuriha mbia iki atia iheane mbeca, kai ministry ya interior eka atia ndiagirwo gukorwo ikimenya kuria Wanugu nikurabatara police station kana kuria Kuri nikurabatara police station kana police post yake. Yes, but that is the ideal situation. But the situation on the ground ni ati uguo tiguo kuhana na koguo mubunge ni ugithie turari na ndakana muno ngigwa senator hakiaria horwa ni ndungata ni ngombo ya andu ni guthikiriria na ni wega ni ugithikiririe ground. Yes, turari na public participation. Yes, ya CDF ni uyu uguo ona turaba kuhika maundu ma bunge tuthi public participation ya CDF. Yes, ugiona submissions iria ciothe ciekirwo andu maugire with a resounding voice CDF ikario handu hau na yongererwo kigina. Yes, so you see no nginya tuyuria atiriri he maundu mo urauga he uria we woni waku ngikorwo hana. Yes, no ni hari woni wa Wanjiku ona. Yes, na wathikiriria ri ukeyuria atiriri haha ri uhoro uroko ni ndu wake and the truth is thirikari ri ikoretwo ho successively. Yes, ni ikoretwo cina guthutukania ugakora gwi kundu gutari gwakinya ona ciringi 10 cia thirikari na nikio nginya katiba gaitu kauge to devolve nigetha turukana ri ati ona mumende kana mutikumenda ri no nginya magie na mbeca ciao na magie na mbeca ciao cia equalization. It is the same thing. Yes, that CDF ikagatia no ikoro a populist kurigana na mundu uri ramiona ndo ndona matura mathia igoti-ini ona umauga ni populist. Yes, but I will tell you something. Ugithiruruka matura most you will see the footprint ya CDF more than any other fund. Yes, no cio niguo horo ria yama. Yes, ni ukumiona ku matura-ini ni filagwo ni andu tondu ni kinyagira andu aria mekuria ki mekuria mashinani. Yes, koguo ri ni watho woka bunge ntuka debate twariririo ria wagirwo korwo ugithie kana basari ni yagirwo kuheanwo na guku kandi yagirwo kuheanwo. Yes, but ndendo menya atiriri mbeca iria cirekiritwo budget-ini cia githomo ni bilioni 600. Yes, na mbeca iria cira disbursirwo ciagayanio ciothe per child account iria etagwo Simba cirarĩ ciringi 87 per child. 2021 ni ndi chairman wa thukuru ya Mutunguru twahetwo ciringi 82 per child. Yes, thukuru twa receive 17,000 uthomithie ciana thukuru mwaka mugima umagurire turamu umagurire atlas umagurire ki wika maundu mau mothe ivyo tu ugithi kuoya githomo ria kiagirirwo gukorwo kihana ni no nginya twitikire twithwe haria turahota gwika atia gwikinyira. Yes, ungioya githomo tondu menye ni population ya ciana cigana ithia thukuru. Yes, taru kigerio kire kitwo ri KCPE ire yekiro ya mwisho ni yari na ciana 800,000 ungihura maita na tondu ungiassume okirathi kina andu acio ri koguo ungihura maita na 8 ri 8 times 8 ni kuga twina ciana milioni 600 milioni 3.4 cia thukuru alone. Yes, ungikira cia secondary wikire miaka ingi tondu andu acio no ito magithiaga to makiri secondary wikire we 800 uhure maita na 16. Yes, okuona twina ciana almost about 13.3 yes, 13.2 12.8. Yes, 12.8 cia thukuru. Ciana icio ugutua guci kwea maundu mao mothe ma githomo it will be a big hole to the budget ya bururi. Yes, tondu ungitua ciana icio ucihe tondu mwana wa guthomithia ri wa secondary ri you would need an average of probably 30,000 per child. Yes, ukiuga miaka mwana wa primary ri ukiuga rafatara tuge on average ngiri ona uga ngiri 3 that per term 30,000 per term. Yes, ugonza kilo ngiri 90. Yes, okay ona uga ngiri no gwenda kuga atiriri 30,000 per year itondu tukiuga thukuru iria itari cia goro muno thukuru cia national na iria ingi cia guku uguo ri turi ha ciringi ngiri 45 50 uguo mwaka hau uguo around that area ona ungia ciringi ngiri 30. Yes, it's so much money na no nginya twitikira economy itu ri tutigikuona mbeca icio nyingi uguo koguo ri
ona tukiugaga ri there will be no position that thirikari ndingihota gukua murigo ucio properly uria wagirire gutekunegenwo tondu na free primary education no tureka ri ndirari hindi twaheana basari he mwarimu no kire ajira atiri cirigite 7 ri sincerely ri ni guthomithia mwana kweri na nikio wonaga andu tweka uguo ri nikio wona andu matwire thukuru ciana ciao private schools ndathire my constituency riu bathi ungithie nginya gicagi riu bathi cia thukuru private kugu citura cuka kuya ciana turai na thukuru 20 years ago ri ni githoma twi primary ri kwari thukuru mwe tu kwari thukuru igire thukuru etagwo hati na ngeta Gatundu primary cia private na Gatundu primary ona ti private fully ni athirikari no aciari magetekera makigia culture ati aciari ni marutaga mbia thukuru ya private yari imwe ni constituency yako na thukuru 20 private ugu kona atiriri todo cost ya education is so much koguo ni no nginya digera tutengere hau ninge tugeru githomo giothe ni bure tute twarathondeka ki mitaratara wego na yagirire tondu to lose a generation na kira tugeka ri tuga create disparity ya mundu uria wena bia no ule tangihota gutwara mwana ki na hau mundu ule muhinyiriru kuri agathi na mbere kuhinyiririka muno njoke njuge kaundu kangi ndegwa senator akiuga na miaka wega kwari horo wa SHA na uga ni ngombo ya andu no nginya tu decide atiriri ni guthikiriria kana ni gutongoria tondu ndungiuga atiriri ndungiuga ha CDF hau ndugathikiriria andu hau we muthondeka watho na basari muheane instructions kuma na iguru ucoke SHA ugire nathi we must adopt a universal format method ya wekate ya ku govern ya kuruta wira tuge atiriri wira urutagwo mutongoria ni nyagirwo kuona maoni kana ndairwo kuona maoni igwithanirie mundu uria wajikuri no wagirwo ukorwo no nginya twigwithanirie maundu mothe na iko maundu mothe ni ground irauga ri then we just listen to the ground na nikio rira turathire public participation ungithio thome report iyo gutiri mundu umwe uguo waugire ati nyamu iyo iko atia yeherio tuika public participation kuria gwakwa othe maugire na marathe mothe formula cia hiuririo na gitumi na andu all of them said one thing koguo ri I agree with him namba igire no nyende guthathaura kaundu senator auga tondu ndanahenania no ndanaheana uhoro mutheru wega uhoro wa mbeca cia ministry ya health ri uhoro wa thirikari cia both levels county na thirikari national ri na hari nyamu itagwo County Allocation Revenue Act nera matagwo ni ruhonge ruria rubangaga uria tukwallocate mbeca na ndiseneta koguo ni amenya how exactly ni ho makoma giko uguo mbeca iria twahe county ri iko isha wira uriku cia gwika functions iria ciothe ciikite atia and it says that money should follow the functions mbeca iria itigarite thina wa budget iria ciegie health ri ni iria ciko cia ministry no mbeca iria citomagwo county ri niko ifactete in ati mena thibitari na mena ndawa cia kugura na mena andu akuriha wira na mena ECD cia gwaka na mena polytechnics cia gwaka na maundu mo magi mothe koguo ri it's not that and I agree kwe functions imwe cietwo ni thirikari ne taru wira wa mai ko devolved no taru ithuiri twina dam twakite kuria gwitu itago Karimeno irutaga lita 100 muthenya damu yo ni ireha mai Nairobi igatwara kuru kuria kungi guothe na damu yake tona bilioni 17 bilioni 17 ni county assembly yake Abu ni kuligana na county revenue allocation ri allocated bilioni 2 turume emwe magaka damu ri so you see some of these things she adoptagwo ni agwa no gukomba ni Kiambu ni ndingihota gwika ndingihota guthi gwe thirikari ingi ya nanja yethe mbeca ati tugie na mutaratara wa gukomba turia ingithi athiwote ingithi tondu athiwote supportetwo ni thirikari no main so negative itu uri hana koguo ngone maundu ta mau ma gwaka ndamuri kana gwaka farari farani yake ikiri ya thirikari ni no taru maundu ma mairi ona ngoro ni devolved ri waki wa damu no nginya wakwo ni thirikari ki nene thirikari nene maundu ma dawa ri KEMSA ri ndingi manage ni thirikari ya county tondu ko manage ni county iriku ago ni kugira dawa na vaccines na maundu mau ri no nginya thirikari nene corona ki ago ni mass vaccination ya nyamukana ya nduri
no na go agriculture ne devolved ri maundu mangĩ makorwo matigĩtwo kĩ na nĩkĩo gũkoragwo na ministry icio thĩinĩ wa thirikari nene tondũ tũngĩkiuga atĩ maũndũ marĩa mothe ma devolvirwo rĩ atĩ minister rĩ rĩu thirikari nene ndĩrĩkoragwo na ministry ya education tondũ I mean ya agriculture tondũ nĩ devolved ndĩkoragwo na ministry ya maĩ ndĩkoragwo na all those things na niĩ nĩnjũĩ atĩrĩrĩ na nĩ kaũndũ ndageragia kwerethera mũno kũrĩa macinani tondũ ũhoro ũcio wa separation ya thirikari icio cierĩ rĩ nĩ wendaga app kuongerera mũmbunge mũrigo mũritũ mũno tondũ tarĩu thibitarĩ ya Gatũndũ ĩngĩkorwo ĩna gathĩna mwananchi mũndũ ũrĩa mũkuhĩrĩirie mũno rĩ nĩ mũmbunge koguo rĩ ona ũngĩthikĩrĩria ngũkũ he hĩndĩ kwari tarĩu rĩrĩa kwĩrĩga gũkorwo na kaũndũ rĩ ona nĩ wenda iguire ũkĩaria ũhoro ũcio rĩrĩa kwarĩ na gĩkuũ kũrĩa gwatuĩka kana nĩ korire tiga gaka ka juzi hĩndĩ ĩngĩ gwatuĩkĩte atĩ kana gaciarwo kora atĩ mũtumia aciara mahatha ora mũndũ ũrĩa wagwetirwo tũmeme-inĩ nĩ Kagombe in as much as ona ndiũĩ thibitarĩ manager ngwatia ndiũĩ ndagĩtarĩ ũrĩa eku athuragwo nũ andĩkĩtwo nũ arĩ hao mzana atĩ those things I don't know to ne devolved no rĩu rĩ wathikĩrĩria ũhoro wa maĩ rĩ ta gwitũ ndĩraigua andũ gwitũ makĩnegena atĩ maĩ mena goro mũno but you see I don't know ĩyo nĩ function function devolved rĩu rĩ nĩ ndĩretekania na mũndũ gwĩtwo senator no ngĩenda kuga atĩrĩrĩ no nginya haha ũrĩa tũrĩ no tũcokire harĩa tũcenjie watho nigetha maundu ma meri matuike separated completely na roles icio imenyekane kaimana. Thank you. Senator, wina ndagĩka cia gũcokia hau ndagĩka. Ũndũ wa mbere Kenya njuge ũhoro wa ũngĩthiĩ we mwene wĩtendũ mũreka public participation 90% maukire ũrenda kũigua na nĩguo ma tondũ we nĩwe metire na mũthũngũ nĩ augaga he who pays the piper calls the tune na ndirauga gũtirĩ handũ njugire CDF nĩ bataire gũkorwo ĩnjũru na no yongererwo that one I mean agreement na ũguo mheshimiwa auga Kagombe atĩ maũndũ marĩa CDF ĩkĩte nĩ kaine nĩ monagwo ona direge ona irathi nĩ ũgũciona no ũndũ ũrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ matinahe andũ acio opportunity ndio na nĩ njaragia na andũ and I speak to them tukameta mũcamo ũkaria nao ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ ino basari ndibataire gũkorwo ĩkĩheanwo left right center na everybody kaĩ tũtangĩtua gĩthomo tũhu ũguo nĩguo ndĩrauga ndirauga atĩ matigake borithi tondũ icio nĩ Laikipia CDF nĩ rutera mũno wa security when ukumenya nĩ tũkĩta tukadiscuss ũhoro wa kũrĩa ũthiĩ wa Ngwacĩ ũthiĩ Marani na kũu guothe nĩ rutĩte wĩra ũngĩhota kuoneka no harĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ ũhoro wa basari kũheana rĩ na basari ici mundu aheo ri mwana heagwo ndarihagirwo ciothe mbeca aheagwo tubeca tunini no gakora atiriri mundu gwitwo Jeff witu ugakora mwana uyu ri hena mwana family to ni moe Kagombe mwana uyu ni aheo ni Kagombe mwana uyu ni aheo ni governor to ni na governor mwana uyu ni aheo ni women rep Muratha ugakora ni aheo ni MCA na tondu ni akio maundu maingi ri ni aheo ginya some scholarship thini wa ministry tona mo ni kuraheanwo mwana uri ukwagirire muno kuheo tondu angikinyira mheshimiwa ri dana heo ona ni ndira kuburi mheshimiwa juge tondu mheshimiwa you know what I'm talking about dana hota gukinyira kuheo ugakora hena mundu ri watundiririo ni andu ayothe we call them gatekeepers no waheo no mundu ri ukwagirire kuheo dana heo kai tutangika atiri handu ha gutundiriria mwana wa Jeff Kuria mbeca ciothe ri kai tangiheanwo thiini wa cukuru wi andu othe mathome tuhu ni ho njugire gutire wa dana wa mugongo point number 2 reke tu ndekie tondu ngweteirio wario nginya ugienda kumenya ri undu ungi urokire twoka twerwo ati ni gweko public na andu ni metikira ati horo wa university ri guthomwo ri ati ni kwagia na bands ri andu magigithi makihuria I asked mundu gwetwo Beatrice Nyangala I think the PS now of higher education ngimwira ati ri ndeto iria uroria ciana ciuria ri maihurie fomu-ini ri na maraihũria haria cyber-ini ri maria tatu ri Jeff njira atiriri ni mwana ni kuihuria kuga we niwe muthini muno wa mwisho kwao guti mundu gihuria kuga ona tani ndathoma university njurio njikaraga nyumba muthemba uriku nyiti nyigiuga gwitu ni kwa ndoro kana kwa nyeki na hindi ndiraihũria fomu ri hena ngero ikaire hakuhi nanie hena njamba ingi twinayo haha na ndiramirutira turi atongu ndaihũria ri ugakora mundu ekirwo bandi ri andu atongu
na timutongu because you are asking the wrong question. Faulu akiuga rĩrĩa ndarĩ mwana rĩ ndekagota mwana rĩrĩa ndarĩ mũgima rĩ ndekota mũndũ mũgima ona to mũthĩ athuri aingĩ nginya mũtumia ndamenyaga rĩ hagwo mbeca cigana tondũ gũtirĩ mũndũ wendaga ũthĩni wake ona tũngĩthiĩ harambĩ na Kagombe nĩ agũkwĩra wakinya mũndũ ũraruta ngiri rĩ nĩ ndagetangathwo aruta kĩbaũ rĩ mbeca nyingĩ tondũ gũtirĩ mũndũ wendaga gũtuĩka nĩ mũthĩni so ũkĩihũria fomu ici na nĩkĩo you know some things nĩ wega gũthikagĩrĩria andũ ndoria mũndũ gwĩtwo PS rĩ akĩnjĩra atĩ cia nĩ mũndũ ũrĩa waihũragia. In fact it was 57% ati ciahĩtanĩirio rĩrĩ thĩinĩ wa cyber tũciahũgĩre cyber-inĩ ngeyũria atĩrĩrĩ ona itarĩ mũgĩ mũno mũndũ wa cyber rĩ ũmũnete information rĩ nĩwe ũngĩcenji nĩ raithi mũno gũcenjia information ĩrĩa ũmũheire kana angĩkinyi ũrĩa wamwĩra nĩ atĩa raithi ũrĩa mwĩrire nĩ raithi mũno tondũ ndarenda ona gwĩciria na nĩkĩo wonaga ona twathiĩ handũ nako na we nĩ ũkũmenya mũno tondũ nĩ inyuĩ mwandĩka ũhoro wa rũgano rwa mathiko rĩ we mwandĩkaga rũgano ũkera mũndũ please rora kana ndandĩka ũrĩa kĩ ũkwagĩrĩire tondũ nĩwe wĩna bata ũkobagio ũrĩa kwandĩkĩte koguo the issue is this nĩ information ĩrĩa ĩraheanwo tugacoka tukauga atĩrĩrĩ na nĩ ndaigua Mheshimiwa Kagombe akiuga akauga atĩ tũthikĩrĩrie andũ katiba ya Kenya rĩ article 10 irauga atĩrĩrĩ public participation rĩ ndĩbataire gũkorwo exclude. Public participation must be public participation. Ona Supreme Court nĩ augire ũrĩa public participation ĩbataire gũkorwo ĩgĩkwo na nĩ ngũririkana tondũ nĩ akũmenya nĩ wa Kiambu mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa warĩ governor wetagwo baba yao akĩĩtitũ akĩrwo public participation nĩyo ĩkire rĩ ndiuma njega ndũngĩthiĩ gwĩkĩra public participation mũkawe wa mĩcugũ ĩtagwo atĩa Windsor uge nĩ wĩkire public participation. That's not public participation. Angĩkorwo nĩ Kagombe gwĩka public participation chances are andũ magũcokia ũrĩa Kagombe akuga nĩkĩ tondũ basarĩ rĩ ingĩmũhĩtĩria nyime na tondũ nĩwe mũmbunge thaa ici rĩ na nĩ tũrĩ ofia nĩ tũkuga atĩrĩrĩ haha na tũkwarĩte nake andũ othe nĩ makwĩra nĩ magũthura na tondũ nĩwe mũmbunge rĩ na nĩ marenda macokie ciũria ũrĩa angĩkena thoti akĩgu rĩ nĩ moĩ ũrĩa angĩenda rĩ mũndũ mũhunjia angĩhunjia rĩ ndũngĩigua kiugo mũndũ akiuga nĩ mũithiramu akuga niĩ ndĩ mũhonoku tondũ nĩ mũhunjia ũrahunjia rĩu tondũ nĩ ũrahunjia rĩ Kagombe na ũhoro wa CDF rĩ akuga ĩ nyitĩuga eherio harĩa ndĩrauga nĩ haha gĩthomo gĩkorwo gĩ free. Point number 2 nĩ ndauga ũhoro wa atĩ kana nĩ ndĩrathikĩrĩria atĩ haha mekire public participation nginya mbeca cia oversight. And I have looked at their document. They did a thorough public participation. Na kuria kuingi mekaga ri ni meragwo ni wega ona senator makona public na oversight. Ngenda gukwira Jeff. Na ndire cuba na nĩ tene ndingĩkorwo ndĩ mũrĩu na ndinyuaga njohi na rĩrĩa ndanyuire nĩ ndibei tondũ wa kanitha nĩ oversight tũtiagĩrĩire kũheo ta senator tondũ wĩra wa senator wa mbere nĩ oversight wa kerĩ nĩ registration na wa gatatũ nĩ representation ũngĩrĩhwo atĩa kũruta wĩra waku kĩũria kĩega ndwagĩrĩire kũrĩhwo because that will be double payment ndwagĩrĩire kũrĩhwo rĩngĩ koguo ona question na niĩ hakwa na njĩre Kagombe haha when it will be brought in the Senate I will be the first person to oppose oversight tondũ ndũngĩ wandĩkĩtwo gwĩka atĩ ha Jeff gũtangatha tiguo nĩ ũrarĩhwo mũcara mũico wa mweri ndũngĩcoka ũheagwo kĩgĩna kĩngĩ haha gĩa kũmemerekia because that's your work oversight na nĩho ndĩrauga na rĩu ũngĩenda kũmenya Jeff ingĩthiĩ Laikipia tondũ nĩ maigua nĩ rauga ndirenda oversight ingĩkinya kuo mangĩkorwo marĩa mbere kũnjĩra Kenya tũtirenda oversight tondũ nĩ maraiguire na mathomaga ti andũ akĩgu mathomaga marome bahasha nĩ moĩ mangĩigua nĩ ndirenda oversight makanjĩra ũrĩa ndĩrenda kũigua tondũ nĩ moĩ na marenda tondũ I'm the one who is sitting now mundu angĩhĩtĩria mũmbunge ũgwĩtwo Kagombe rĩ na nĩ ũrĩ kũu rĩ basarĩ nĩ hihi ona no kona basarĩ mũmbunge ti wĩna bata nayo mũno no ta mũndũ rĩ nĩ nguona atĩrĩrĩ reke ndikamũhĩtĩrie reke njugi ũrĩa arauga tondũ ona ĩno ya rigiji kũingatwo rĩ na wewe mũira wakwa rĩ nĩ mekire public participation kama matiekire nĩ mekire na resort monire atĩrĩrĩ nĩ abataire gwĩkwo atĩa kũingatwo na mena cio records icio but later what is coming from the public ona rĩa mbere ũhoro wa finance bill no yaugĩte nĩ njega from the members of parliament makiuga nĩ njega president amirega rĩ makiuga nĩ metĩkania kĩ nake so the issue of public participation and listening to the people it could depend no rĩrĩa ũrenda gũthikĩrĩria tondũ we nĩ ũrathikĩrĩria
So for me the issue Kagombe arauga mubunge witu wa Gatundu arauga nimekite public participation, I agree. I listen to them. In fact ndathikiririe nyingi ngona kuri urirekwo na tondu we niwe witanire ri na mucemanio ni waku ri microphone ni ciaku ri na we niwe utwitire ri seriously tu una uria mwitanaga Inoro ri ni roigwa mundu aruga mahwa kugohoro wa station yeke acha no nginya uge uria enjega iri arakioneria hau ndo niyo metanire na tondu we niwe witanire ri tungikiuga undu ungi ati tutigukioneka ndigugiuka guthukia githari ningi wathie kuria kungi uge niguo kwega nikuo kwega makiria na mwathani ni aturathimite mundu uria urarugama magacindana Kagombe ri Kagombe na reke ngwire to ni thiete kanitha-ini ndathie kanitha-ini ri ngerwo atiri ona Ngai ni aronire niwe kinyua riu ri ithui ni tutuite cira niwe o hindi iyo ri mundu turacindana nake ri akaingira ngaigua gwacenjia gukerwo ni Ngai uria kuga tondu inyuothe muri ake no nyende kuga atiriri hena mutino munene muno igeda go caution muthuri murata wako gwitwo senator ndakende ku brando ati ni atu andu ni akigu ati uge mwana wa university ati ndangihota kumenya means testing ni kuga atia koguo gutiri mwana wa university wabere mwana mundu university mwana tono twakirikuo na ni mundu wa university andu aria mekuo ucio ti mwana aingi ao mena ibande ni andu agima haya koguo ucio ndungimwita mwana Jeff ni gukurehara recording kadekie ni gukirite ukaria lekarikie koguo horere ya kuhikaruo ni ruriuka koguo ucio ti mwana mundu mugima kuga ati matwararia mundu very serious ati mwanake na ni aiguite na ni aramenya means testing ithuiri ni by the way ni ndaihuritie basari nyamu no ya help na itu ginya ni abatara guthi kwandikwo ni dean and you had to write everything ukaya no horo uri hana takire mundu mukigu kire mundu muthomu wa mbere eno ni cream de la cream ya society andu ario givio ati ni waro gate mathiramenya niki kirathi na mbere acio ni maheni namba yake basari wakwa nyeti ni thia kuria mundu areka atia by the way basari ni thia kuheana cheki ku recruit basari tukaga micemanio o sublocation andu aria moine cibo gakorwo hau na andu othe magoka na muingi niguo ugaga ni ng'ania na ng'ania na ng'ania na ng'ania acio nio megete atia na ithui na muingi moka andu aria othe moka tondu ni moine makauga ucio ni aribia ucio ndari ucio no ucio heo magakinyia hau marito maria moka othe maihuria nyamu icio mahea guceki tondu horo na gutiri vetting jekaga vetting ikagwo ni raia ucio ni undu wa keri undu wa gatatu ni aria githungu kiingi muno auga ati he who pays the piper calls the tune koguo ni ati arauga atiriri ati andu ani makwiraga uria we urenda kuigua abe gwire public participation ya CDF personally ndiathire kwanirirwo tothie tukianirira na andu abunge magithie na ni kwandikwo yandikagwo tikundu ati mwagukate mwe tukero mwariria mundu uri popular naki aca kifomu yaku tandika uria cokia haha we nawe andika uga urona atia ati maume ki meharia kugu gutiari influence tondu ni mundu we wandike uria urona woni waku ogo ni maratathi mandikagwo ni ta secret ballot kugu uthi wandike uga mawoni maku kugu andu acio ri my express and it cannot be I am disputing something it cannot be that adu mali horo wa CDF kana mali horo wa basari ri how tio mali tondu wa mubunge no mali horo wa shari how mali tondu ni maiguite how ti mubunge wa uga koguo ni if no ginya you see what is good for Paul must be good for Peter what is good for the goose must be good for the gander koguo ni senator ni I decide either ni ground kana ni mubunge kana ni mutongoria auge atiriri abothikiriria ndeki koguo ni tondu enda kuga atiriri arauga ati ha tondu ni auga ati ndarenda nyamu fandiria na nindetekania nake by the way on that account ati hatire bata wa kuriha oversight ndiri na wira I agree with him no arauga atiriri ati tondu ni auga ha gakero-ini na andu ala ikipia ni mahuga ati ground makamwira atiriri tijaga haya koguo ri tondu ni okete ha kauga ndiraruta wira ri koguo ginya mundu uri utoe kana ni raruta wira kana ndiraruta ri agathia mwire the same thing tijaga tondu ni uga tijaga so what I'm seeing is he is admitting that we have been
misleading the public. Okay. And I agree with him that by and large we have been misleading the public. Na toka mislead public na gukoro, and that is what we call irresponsibility. Irresponsible political behavior. Yes. Tondu gukoro utaina wigiririki ukera andu maundu mangicocera ngui ukimenya mundu ucio ndaramenya uma wega. And it has been happening in our politics. At mundu wangu kataru tugika gatiba gaka ga 2010. Yes. When kwena andu ingi muno matathomi kanyama kau atiathomirwo ni andu na ni mana ni uyu uguo. Yes. No rule kwa mundu athia akamenya atiriri haha ni heka ona BBI. BBI tha ici tucoka kuga atiriri ni aina maundu maingi muno mari mega. Nyamo yari njegege. Nyamo yari njege no. No twathire tuki yari njega ndani thomete muno. No twikara tha ici ukaigua andu mauga atiriri tukuruta wira ucio ukaigua riri kwina andu mara mislead ki. Yes. Koguo ni ndakena muno ni senator ku admit ati ni misleadaga ruriri na ku mislead public na kumera ndeto iria mariugaga ciciama kana itari ciama ati atongoria ne tuoyaga kero gakari ati ni ithu twaragi no hau gacoka ngoria atiriri riria mundu athie kundu wa undu raia ya negena ri yauga aca ri hau naho ati uhoro wahu reke tu ndekie uhoro wa mbere haria ndauga ni ngwira raia na makagree nanie ndauga uhoro wa oversight because they don't know about oversight. That is direct to me. Uhoro wa CDF ri na ni moi patron nu nikio ndauga uhoro ucio. Uhoro wa maundu maya mangi ri it is involving them. Koguo uhoro wa kuga ati ni tumisrindaga andu ri it is not here there. Uhoro wa mani ati raia ri na neke ndagutumira the discussion with the cabinet secretary and on a PS ndamiona tondu uhoro wa mani ha arauga ati ni andu ati aya ni andu ogi the top cream in the society ati ni mamekaga decision ni maka make decision. That is not correct because andu aige ariki eyo rero ati means testing ri aige maugire atiriri uguo tigwa kuihuritie Yes. Now it's clear. You have listened to many of them. And I think there was a time station in yanyu Citizen they were asking those young people. Na makiuga uguo tigwo ni nguihuritie. Okay, yuri atiriri tigwa kuihuritie agikirwo band area ya mundu mutongu na tigwa kuihuritie niki tondu kiria areka they don't know ta heno mohoritie atiriri kana riria rari secondary ri ni ahetwo scholarship akiuga ndahetwo scholarship ndamenyaga gitumi gia kuriuka ni ahetwo scholarship nigethekirwo band ya andu aria matari mbeca no in his mind aciragia atiriri kureka ta wi muthini ri ni uru. And it's known, it's in public. You can check that it is in the hazards of parliament. Kagombe, if Kagombe would bother, you'd listen. Na aigwe cabinet secretary akiuga atiriri 57% of the students na nikio ndauga atiriri ona ndienda ku blame acio ni ndrenda uhoro uyu andu aria mari means testing ri mundu ungiurio ri ni mwarimu wa secondary to no interact na mwana wega akauga atiri mwana uyu ri ndakoretwo akirirwo bithi mundu ungibatire kurio ri ni cifo itura riu to ni akuga wega atiriri ati tariu ondeke njurie mundu uyu gwitwo Kagombe na turaria haha ta thuri ndigwitu gicagiri ndigwitu gicagiri ndari mwana keri onawe mundu gwitwo Jeff ri wiro ukue nguku bebe na mboco na mutu uke naguo guku Nairobi ri ni gukua ndugikua because it's the truth no ukuoneka atia ni andu kana ugithie githii ona tari muiri twerwo athie githii thaici ndagikua ati na kiondo bebe icio agukua na something very presentable onorio ni kiri ndari tondu riria ndari mwana no ri mutumia mukuru ri kana mundu tani umuthi ri ona ingiheo marenge gicagiri gukua irenge na ngukumwe uyu no mwanake na muiretu ndagikua ona kana ni aramenya horo means testing ri na mutu ucio ni uraka kuria Nairobi ona bebe icio ni uroka kuria Nairobi no fauru ni acokirie kiuria kiuria ndari mwana ndekagota mwana na nikio augire haha atiriri itanakinya mundu eciragia atiriri ati gikinyia miaka hoteri nguko ngitwarithia ngari na ndi mundu mutongu na nikio mwana kioyu riria orio ciuria ndangiihuria na makoni athini akuihuria uria mari atongu atakumenya the impact uria arakosera muciari na nikio na makihura thi cukuru akimenyaga atakumenya muciari no gucoka ukarihio tondu no Kagombe haha ri enda guthondeka ta kuri siasa irekwo ndireka siasa ndiramwira nama tondu nie nyenda kwaria ma nigetha ngona muoyo wa tene atene Jeff Gorie taka Gorie kauru kamwe uria kuguo ni turenda kuga atiriri we ohenanie
mwana nä ä no nä means testing wä university we nä wetwetereire atä rä rä mä aka ena rä å rä kie å tuä ke ndagä tarä å thiä å gathä nja må ndå kana å me toka kwandä ke tå kå ria atä rä rä twenda kå menya wagä rwo wä na bandä rä na nä wä iguä te gå kå mwana å cio nä å rerire atä rä rä athiä acagå re kothi ä rä a gwä ka no ramwä ta gå kå no ramä ta njambere ta mĩcamanio kauga ĩhĩ rĩu no wä ke finance no wä ke kĩna no wä ke kĩna atä må ndå å cio athiä andä ke atä rä rä yahenania o we seneta agacoka kauga atä rä rä o seneta agacoka kauga atä rä rä atä maugire maumä rä ra moka rä atä maugire å guo tiguo mandä kä te we decide which one is which either nä mahenanirie nä å ndå wa gä tå mi kä u augana njä tä kä re tuge nä mahenanirie kana resort nä ciacenjirio stick with one story ndauga atiriri stick to one I have stuck with one ndauga atiriri Jeff ndauga atiriri nigetha mateithio nigetha mateithio ri chifu iguragie amuria kiuria I'm telling him kendete thithikiro auga maundu meri wajuria ndugame tuge mwana ore ndugamite kakagombe ngucoke kiuria gia botige okay ndiuritie ndirikitie gukuria kiuria okay sorry uracokia kiuria tarikitie sorry kirikie auga atiriri 57% maugire tiguo maihuritie correct tiguo kuhana oga tiguo maihuritie niguo maugire no makoma ria thini no matiihuririe ni athini yes koguo ri niguo maihuritie kana maihuririe ni maheni mari tondu matirenda kumenya kana athini kana maihuririe ni athini magituika ti athini acokie riu okay aya hau niho ndenda gucokeria kagombe ati kiuria giki ri the mundu ria woririo ri is not the correct person na ndathi an extra if he bother to listen to ndaguthikagiriria ndauga atiriri nigetha tweherie thina uyu ri turagie mundu gwitwo mwarimu wa secondary to mwarimu ucio ni interact na mwana uyu muno na ni ena nginya fee structure ni otari ungi hau ni tuguka abocokia kiuria giakwa yakwerethera abotige tiga maundu mo ndai ari wokunjira uri mucokia kiuria akenda kuria kiuria awamuria kiuria kireke ndugiuria mundu kiuria umurira gucokia kwina aja ndenda aja riri kiuria yakwa nike kiuria yakwa nike yes kana no kiuria yakwa ni yes no ndugimuria kiuria ona decide atiriri arenda kuria ciuria ucokerio kana urenda atia aca ndangihera kiuria giki ni gucokia auya atiriri acokia atiriri let me make it a yes or no question okay cianani my answer does not belong to either no or yes no what I'm asking to hena maundu meri hena disparity ni ndiri horo wa disparity no arauga atiriri ati cianani na ni manaka kithikiriria sense yo yake ri ati mwana no athia henanie no ni wa mbere ni ndamyo cio ti mwana tondu hau ni handu ndanagera ndana apply help na ni njui uria ndaihuririe na ni ndirikana nginya ngithi kwi fatha wa mugunda akanjira ati what does being poor has to do with anything ngimwena ni ri ndingihota kwirihara kiki maundu mau na ikiandika it's okay koguo ni ri maundu mau arauga ri I have been there and I have done it na ni ndekire the other way ni ndiahenanirie haya no kono aria akiuye no kono makihenanagia haya no ndiroria atiriri result ni ciacenjirio kana itiacenjirio yes or no ndĩrauga from the statistics irauga atiriri andu aria maugire ni mekirirwo band iria mekiritwo andu atonguri even the reality on the ground ironania matina mbeca nio mekirire kana ni system ya cenjirie system system is keyed in andu nio mahenanirie nio mekirire band cia iguru matagirirwo gukorwo me band icio nikio ndauga atiriri it is the duty of the government plus leadership kwiraga andu atiriri kumateithia because we must agree the society that you're dealing with ukamenya atiriri mwana uyu ngimuria kiuria gikiri probability not to get the correct answer na nikio nene mwikaga analysis ciothe ri ni umenyaga ni okuria kiuria ukamenya aguria bandi so my issue as member of parliament kama mutongoria ri nimenya atiriri shuri cirorio ni thirikari ri are they going to get the correct result no gya tutikire he wigiriki wa mundu uri urenda mwana ucio ni ena wigiriki wa kuheana uma ungithi thibitari Jeff uri kana yora ni mutwe uge ni kuguru kura utura ukuheo dawa ya mutwe na kuguru wina wigiriki ona mwana nginya mwana wa guciarwo muthi mwana wa guciarwo no nginya ahutarire nigetha ungithio wina wigiriki ucio and we cannot remove it from them did I understand they have that responsibility tondu na ithu gukira twikite ri riu maundu mothe ri yani nginya mundu kuheana tu horo wa mari ati yo arenda tuiguithanirie uria ciana ciagirwo cio cihenanagie no thirikari ikamenya uria gwika hapana bwana kwena riri seneta kijo kiria ri ndenda kuria kiuria atiriri ugire ciana ici nicio ciandikire
kwao nĩ ndongui kana maumĩrĩra nĩ gũcenjio macenjirio. I have said it and I want to repeat it again. Nigetha tukorwo twi on the same page. Mukiru uhoro wa means testing ri ni gu classify hari gukorwo. Okay. Band 1, band 2, band 2, band kiria Kenya band 5. Yes. Mwana akorio. Where he lives. Yes. It's natural and many people will do that. Yes. Na no kiorauga ati na nikio ndirakwira atiriri na to hau ginya harambe. Yes. Ginya harambe tuga andu ni mathia makiuga mbeca nyingi tondu gutire mundu wi thino wenda kuoneka ni muthini niguo na nikio na nguiguite akiuga atiriri ona riu no areciria uria kagia meri no ina ma mushara wake na biashara na ngika ndirona tangigia meri icio kuga nyingi ito na miaka iria wi nayo ni miaka ni thirire ni wega gwitikagia so the truth of the truth meri no wega menye ni it was a joke ni mwanake ni meoje rekagwire na nikio tanginyita ndeto turaria ndeto serious tanginyita uhoro wa maundu maria turoka uhoro wa ciana ndanginyita tondu ni mwanake agree ona kirimu ni gikuraga uguo ndugagitinde ukiuga gwikugura ukiona tari undu mwega ona kirimu ni gikuraga even fools grow old but ona irimu ni gikuraga ni hagu irimu ni ona ni tukathuri Mheshimiwa Kagombe reke twitikanirie atiriri Senator John Kinyu agwetauga atiriri miaka ni irathira uguo ona timithiru eho ndakira bunge ndirona githu riu gri kauga atiriri ndakira bunge ya bunge so bunge tuthia bunge guthukuma ni ndiathire bunge guthukuma ni bunge nathire gutongoria na gwetha uhoro wa guthoreka mawatho na ni mbeca weje ni we kuko niko twethaga mbeca twethaga tuna gukunja kuria ni gutongoria tuthia gutongoria agikoya wathire gwethambia meri ukagona na senate ni ndeciria uhoro wa meri ni ndeciria uhoro wa meri na mabunge so Kagombe reke maundu ma meri ti mahaha maundu ma makari ti mahaha haha tugukite kwarĩrĩria horo wĩgiĩ mũingĩ ũguo rĩ twenda kũgũra meri nĩ tũkagũra no rĩ mũingĩ ũroria atĩrĩrĩ meri tarĩ nĩ cũcũ witũ meri ndĩngĩmũteithia arenda kũmenya SHA nĩ ĩraruta wĩra arenda kũmenya kana nĩ school funding model ndĩraruta capitation gũtirĩ ũguo nĩguo mena thĩna mũno gũtirĩ thitima mathĩna nĩ maingĩ gwĩcia tũgwĩka atĩrĩrĩ na nĩkĩo marakaire tũgwĩka atĩrĩrĩ to hold all that thought tuthie twicirie next week twicirie horo wa maundu maria mekuo na hindu ingi twokite ha the first time twokire ha twogire atiriri tukahura siasa 30% cia kunegana haha 70% ukorani atiriri tariu kwina manifesto ya mwatuhire ya UDA ni iraruta wira akonda iraruta wira ri tukeuria ugo tukiuma ha tugithina haria nja tuguthi gucira ri tuthi tweuria atiriri 70% ya kiririmbiri irikoragwe hano na igakora hano ugo mugena mahinda mega na nigatho ni undu wa kuya mwerekero ucio tondu ni ndarutire haha na agikwira atiriri Jeff turahura siasa muno na agikwira twari na metho haha